Kũrĩa ndĩrorire rathĩte. Ngũratha taguo. Ngũratha no ndirĩ kũndũ kũrĩkũ. Ndirĩ gwa gĩciti. Ndirĩ gwa gĩcini. Ũngĩthikĩrĩria ndeto icio cigue wega atĩ gĩcini akiuga atĩ andũ nĩ maramĩci mbamba. Rĩu ũngĩmici mbamba rika ritũ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tiga nĩ andũ mageraga shortcut rĩ, ũngĩmici atĩ andũ arĩa marakũnyarira ũthire, ũtuĩke nĩo marakũnyarira, na gĩcini arauga nĩwe tũramici. Acoka auga wega atĩrĩrĩ, tũrenda kũrũgamia mbamba tũiye Gen Z. Ndĩrarorire platform ya ciama ciothe ndĩ nyũmba ndĩratheka, o arĩa twakorire magĩciarwo no gũtwĩra maratwĩra Gen Z ĩyo ya ikura na mirinio, tweherie mũndũ ũrĩa, na mambe mamenye atĩrĩrĩ, ti mũndũ ũmwe ũreherio atĩ nĩ president. Ndiũĩ kana ndiũĩ andũ aya maragerera handũ ritũ nĩ othe, tondũ rĩrĩ kĩrĩa kĩratũma bũrũri ũcoke na thutha rĩ, mũndũ ũtarutire wĩra, senator, MCA, MP, governor mathambagio nĩ ciama, tondũ ciama nĩ ũrata, marutaga wĩra na ũrata. We ũkora ndwarutire wĩra, hau mehithĩte mũno. Wĩtagwo muoco mmoja. Ta rĩu ndwamenya nĩ kũ marĩ. Othe mehithĩte kĩama kĩu ũraigua. Niĩ ndikwenda gũkĩgweta tondũ ona gũtuĩka niĩ shock absorber nĩ njega, niĩ matingĩhota ĩ. No nĩ ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ, ta njĩra tũkĩruta mũndũ gĩtĩ, akaima gĩtĩ, agacoka atĩ tondũ nĩaingĩra kĩama nĩ athambio, akaingĩra kuo thĩinĩ, agatuĩka mũndũ nĩ ũyũ rĩu, ũyũ gũtirĩ ũngĩ, nĩ ũyũ tondũ nĩaingĩra kĩama. Na ndanaingĩra tũhũ, nĩaigĩrĩra. Tauma karũga rĩ? Nĩwona mbunge ya bunjo? Tauma Mareka nĩ atĩrĩrĩ ten- thaa ici. ten- Thaa ici mareka 10th atĩrĩrĩ. August 2027. Ta rĩu ũrĩa mareka thaa ici? Arĩa mendagia rĩu ta niĩ rĩ, na niĩ matingĩhota nani, niĩ ndarũgamĩte We're nginya independent. Kasarani. Na niĩ ndĩ independent rĩ, niĩ ndirĩ mwena wa mũndũ ona ũmwe. Candidate ya mwananchi akoragwo independent. Ũcio nĩwe candidate ya mũingĩ. Tondũ ũcio meciragia na mũingĩ, meciria make meciragia na mũingĩ. Kĩama waingĩra, thĩna wa kĩama haha ũraigua ka briefcase gaka rĩ, waingĩra hau wĩ mũmbunge rĩ, ona ndũrĩ kĩndũ ũngĩteithia andũ a kwanyu. Tondũ no nginya watũruta wĩra mũno gũkĩra aya angĩ ũgatwarwo disciplinary committee, ũraruta gũkĩra ũũ nĩkĩ kĩama gitũ kĩgwe. Na no nginya tũbeca tũrengerwo harĩa. Ta rĩu nĩ njũĩ mekũnuma mũno, no gakĩrĩ guo kũrĩ. Ta rĩu tigiti rĩ, tiga ici cierwo rĩ, mũndũ kwĩ mbeca ahakanaga thĩinĩ wa kĩama kana contribution. Ui, kama taragwo. Ũrakĩmenya kĩrĩa ũkoragwo ũrĩ independent. Ndararũgamĩte na UDA last election. Wagwereire kũ? Nĩ kũra ndorire tondũ nĩ mĩkora, tondũ kĩndũ kĩrĩa twekire UDA rĩ, na nĩ nyonaga ũndũ ũcio, niĩ kwanja gũtirĩ mũndũ ũngĩnjiguithia ũhoro wa ciama rĩ. Thaa ici nĩ twaregistrĩte andũ aingĩ mũno. Ithuĩ twĩ kũrĩa macinani tũkĩregister andũ rĩ, we- Warũgamĩte kũ? Kasarani. Rĩu twaregistaga andũ mabuku-inĩ ma UDA. Kumbe o ũrĩa ikũrĩtie hĩa ciĩ Karen, nĩ maramenya nginya arĩa angĩ nĩ marauga atĩ hĩ, mũmbunge witũ nĩ aimire na twarĩ ndũgũ, ũyũ nĩwe tũratheca kĩ? Certificate. Rĩu mathecagĩrwo kũrĩa thĩinĩ. Mũndũ akĩnengerwo ũtekwaria cia Kasarani tondũ ndikwenda macira. Rĩu mĩaka yakwa nderirwo ndĩhũge maũndũ merĩ. Ndĩhũge cira na mũrimũ. Macio nĩ maũndũ marĩa wĩhũge mũndũ atĩ mũrũ wa iya, wĩhũge mũrimũ na cira. Ũiguaga nĩguo mũndũ aheo tigiti rĩ, mũndũ arutaga mbia cigana? Tondũ kũrĩ andũ gũtuĩkaga ona aruta rĩ, mũingĩ ndũramwĩtĩkĩra. Kũrĩ angĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ ũkerwo atĩrĩrĩ, ng'ania nĩ aigĩrĩra kĩna, we ciaku nĩ ciorĩra, na ona icio ũrarutĩte ikorĩra. Ũkorwo tũgakũnominate kĩndũ. Kĩama nĩ wĩtagio tondũ So what was your experience? Nĩ maugaga wega. Ta rĩu niĩ rĩ, niĩ ta rĩu hĩndĩ ndanegenete mũno ndĩ hau UDA. Na ndanegenire biũ Kenya ng'ima ĩkĩigua. Na niĩ ngĩrũgama Kasara kũrĩa gũgĩtwo Karen. Ngĩra Ruto niĩ kũringana na ũrĩa ndona ngakorwo irebe-inĩ. No aya tũraruta nao, aya othe marũgamĩte gũtirĩ ũgakorwo irebe-inĩ. Na no niĩ ndarĩ irebe-inĩ. Tondũ rĩrĩ, twerirwo nĩ burĩ, nĩ burĩ, nĩ burĩ, nĩ burĩ. Mũthenya ũcio mbeca iria twetirio Wetirio cigana? cia nomination nĩ ngiri magana matano. Icio nĩ nomination. No nĩgetha ũheo certificate hageragwo shortcut ũguo ũkagũthwo mirioni mĩrongo igana. Ĩndũ marakiuga, nĩo, na nĩ maugaga, ona thaa ici marakiuga nĩ ahe. Na nĩkĩ gĩtũmi? Ndũngĩingĩra kĩama kĩa ũrata tondũ ta rĩu niĩ ndũngĩnjĩra gwitũ rari nyingĩre kĩama kĩa DCP. Tondũ already nĩ gwekĩrirwo mĩtambo-inĩ nĩ mũndũ ũmwe wĩ kũu akiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nderirwo certificate ya DCP. Ũguo mũndũ wothe angĩũka agerere harĩ Ũrĩa kwĩra mũndũ ũngĩ, nĩ wĩra wa tũhũ. Rĩu nĩ guoya wagũrire, wa kũigua atĩ kwĩ mũndũ wĩkĩrĩtwo. Hau ha mbeca nĩ ndarega. Hau ha mbeca, ha guoya. No niĩ ndĩmũthure na kĩama. Ũigua ũhoro wa rari. Ndaigua ũhoro wa Ũigua mũndũ akĩkĩra mahũrĩtwo mbica. Ona ti mbica, mĩtambo-inĩ, ona ĩkĩrĩ haha. Rĩu ũkĩtĩkia ũrĩa mũndũ andĩka. Tigwĩtĩkia. Koguo niĩ ngĩthiĩ gwitũ Mũrang'a Atĩrĩrĩ, ndĩmere nĩ ngaheo atĩrĩrĩ, certificate nĩ atĩrĩrĩ, ũguo. Lisi, niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrarũgamĩte gũkũ Nairobi rĩ, kũndũ kũrĩa experienced mũno thĩinĩ wa Kasarani rĩ, Ndarĩ kuo thĩinĩ biũ gũtirĩ kĩndũ mũngĩ defend kĩama njigue kĩrĩa Warũgamĩte kĩ? Ndarũgamĩte Juja Ndarũgamĩte MP. 2017, by the Na way. ndarĩkirie rĩrĩ. By the way, tiga 2022. Tiga rĩ. 2022, Ũrarũgama 2017. rĩngĩ. Ĩĩ ni ndakĩrũgamĩte ona MCA Njirũ 2017. Ũyũ Rĩu ũthiaga ndambe kuuga ũgĩcenjagia. atĩrĩrĩ, Njirũ arũgamĩte kĩ? Ũgĩthiĩ ũgĩcenjagia Karisi Ona nĩguo ndĩrauga. Njirũ arũgamĩte kĩ? Ndarũgamĩte MCA Risi arauga athiaga ngĩcenjagia. Nĩgũcenjia ũguo nĩ rĩrĩ. Nĩgũcenjia gwa kĩama. Like- 2027 2017 gũgĩthiĩ atĩa? Kũndũ kũu Warũgamĩte na kĩ? gwathire na kuona euphoria ya Jubilee. No warĩ kĩ? Niĩ ndarũgamaga MCA. Na Warũgamĩte na Jubilee. kĩama kĩrĩkũ? Ndarũgamĩte na Jubilee. Oh. Ndarũgama na Jubilee rĩ, tũgĩthiĩ gwĩka NDC rĩ, ũrĩa ũraingĩra rĩ, arĩ mũhe certificate tondũ nĩ aigĩrĩire. Ũguo nĩkĩ twekire? Koguo experience yaku ya 2017 na 2022 nĩkĩo ũtuĩkĩte independent. Tondũ njikarĩte na andũ acio othe gũtirĩ mũndũ itoĩ. Andũ acio ndĩmoĩ Ũkorwo othe. ũkorwo wĩ wiki. Kaba ũrũgame wĩ ika ũguo, ũrũgame ũguo ũhe andũ ũhoro we wĩ wika, tondũ gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ũgathurwo na kĩama nĩ matige kũgera shortcut Okay. ũrutĩre andũ wĩra. Na nyambe njuge atĩrĩrĩ, bwana Nderitu, tiga mũthenya ũcio njugaga ithuĩ twateithirio nĩ rĩ, twateithirio nĩ kĩama kĩngĩ no tũtiarutire mbeca kĩa usawa nĩkĩo twathire kũrũgama nakĩo. No njuge nĩ gĩa kwanyu Rici tondũ ũratheka, no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, We warũgamire na usawa. Koguo ona koguo koguo nĩ kuonania ona tondũ warĩ Ndiarĩhire. UDA rĩ. Kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa No no nĩ kĩambĩrĩirie. kwenda uga atĩrĩrĩ. Koguo ona ndwarĩ na principle. Ndarĩ na Tondũ warĩ UDA waimwo ĩndũ ũngĩaikarire angĩkorwo wekĩte Aca kĩama. nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mission na vision. Vision yakwa nĩ gũthurwo whether ndĩ kĩama-inĩ kana ndirĩ kĩama-inĩ. Vision yakwa ndĩarĩ kĩama kĩa UDA atĩ no nginya thurwo. Okay. Haya, na korwo nĩ ndaingĩrire usawa Koguo warũgamire na kĩama kĩa Nyameni. Ĩĩ, ndarũgamire na kĩama kĩa usawa kwa wote. Okay, amba ũrũgamĩre hau. Atĩrĩrĩ, nĩguo ndĩkĩrĩrie na rĩu kĩama kĩrĩa gĩkũrũ mũno harĩ ngwĩciria tiga KANU rĩ, ngwĩciria kĩama kĩrĩa kĩnene na kĩna ũingĩ wa andũ, ngwĩciria nĩ kĩama kĩanyu kĩa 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 ODM. ODM. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Liz, tondũ gĩtũmi na ngwĩciria kaũndũ gaka hihi twahota gũkora nginya siasa igĩthiĩ na mbere andũ makĩaria ũhoro wĩgiĩ principles. Ta rĩu ngĩrora siasa cia America tiga Elon Musk ũrageragia kũrehe force ya gatatũ kĩama kĩngĩ rĩ, either ũkoragwo wĩ Republican kana ũkorwo wĩ a Democrat, nĩ ũĩkaine. Nĩ tũrĩkinya hau ka hihi no kũingĩraga kĩama kĩrĩa kĩrarĩa. Gũgoka gũgoka N gũgoka DP, gũgoka kĩama gĩtagwo NARC, gũgoka kĩama gĩtagwo TNA, gũgoka kĩama kĩa Jubilee, gũgoka UDA. Andũ gakora atĩrĩ onakorwo ciama ici rĩ ikoragwo ciĩ mbathi tu ya gũkinya mũndũ mwena ũrĩa ũngĩ, no gũtirĩ principles uge atĩrĩ toguo iga atĩ ndĩna ndĩ principle ngũikara thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA, no nĩ ũrarora ũkona atĩ ta kĩu gĩtakarĩa ũgathiĩ thĩinĩ wa DCP harĩa nginya mategũkũ makuga ĩhĩ niĩ na ndikuma gĩkĩ. Ta rĩu tũrona kũrĩa mwena wa Malava, kũrĩa mwena wa Bungoma. nginya kĩama kĩanyu gũtirĩ candidate ũrathire gwĩtia tigiti wa ODM. Nĩ ũrakora ciama itiganĩte, ũgakora andũ ta marerorera kĩama o ũguo ũkona anga ndigũtonya. Nĩ tũrĩ principles kana no andũ mendaga tu gũthurwo, Liz? Nguga heane for example na kĩama kĩa mũthuri mũrata wakwa haha, kĩama kĩa ODM. Ngwĩciria niĩ harĩa ndĩragimarĩire kũmenya na kwĩmenya na kũmenya siasa, ndĩrakũrire kĩama kĩa ODM. Na kĩama kĩa ODM nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ makoretwo meho mahinda mothe wa ihũra witũ, na nĩ makoretwo matwarithĩtie na makorwo na mũtongoria ũramera atĩrĩrĩ, ũmũthĩ rĩ tũgwĩka ũũ ta kĩama, na mageka. Nĩwanyita? Kĩrĩa kĩngĩtũma njĩtĩkie no tũgĩe na principles nĩ rĩrĩ, mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka wonaga kamũkwa ũgetigĩra. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, no tũgĩe na kĩama. Ta rĩu mheshimiwa mũrata wakwa the former deputy president rĩ, Rigathi wa Gachagua rĩ, kĩrĩa gĩatũmire akunywo handũ ha kunywo ngothi ĩkĩingĩra nyama-inĩ ĩkĩingĩra mahĩndĩ-inĩ hakuhĩ ĩmũtũranĩrie rĩ, nĩ gũkorwo athiĩte mbathi-inĩ ya kĩama o ũguo ũrauga kĩaumĩte Jubilee, gĩkiuma Jubilee gĩgĩũka gĩkĩahũka gĩgĩũka UDA. Gĩoka UDA rĩ, harĩa naho interest nĩ cia mũndũ ũmwe. Mũndũ ũyũ rĩ arakomandia andũ ake othe. The principle ya gũkorwo na kĩama ta kĩu kĩrathondekwo kana kĩama kĩrĩa kĩngĩagĩrĩra rĩ, nĩ atĩ nĩ gĩgatũteithia Waihũra, na gĩkorwo kĩna mĩri na gĩkorwo ementa amente andũ aitũ Ahote kũmenya atĩ no kũrũgamwo na kĩama na gĩkorwo na principles. Niĩ hau no njĩtĩkĩranie atĩ no tũkorwo na principle. One, tũtirĩ tũrona mũndũ ũngĩ ũiguĩte ruo ta rũrĩa ũyũ aiguire aingĩrĩte mbathi-inĩ ene. Gũtirĩ mũndũ ũiguĩte ruo ta rũu. Independent thinker rĩ, ta mũheshimiwa mũrata wakwa rĩ, ndũngiuga atĩ mathiaga magacira ũrĩa maciraga. Onao makinya kũrĩa magucanagĩrwo ta kĩ? Ta nyama. Ũka ngũrĩa mbaru, ũrĩa ũngĩ ekũrĩa nyama. Koguo harĩ o harĩa magũagĩra. Na angĩkorwo nĩ independent rĩ, kĩrĩa gĩatũmire manyitanĩrio na mathiĩ maka impeach mũnene rĩ, nĩ kuonania he handũ haikarirwo thĩ na gũkagucio. No korwo kwarĩ na kĩama Ndĩritũ witũ, ona tuge nĩ gĩa bũrũri, ona tuge nĩ kĩa Mount Kenya, ona tuge nĩ gĩa Mount Kenya region yothe, andũ nĩ mangĩaikarire thĩ o ta ũrĩa ODM maikaraga thĩ. Na nĩkĩo ndĩraheana for example na kĩama kĩa ODM, makahota kwaria na kwĩrana. No twarũgama hau rĩ, kwatuĩka atĩrĩrĩ, either kana nĩ ODM, kana nĩ Jubilee ya Uhuru, kana nĩ Wiper, kana nĩ DCP ya Gachagua, no kwenda mũrenda mũthurwo. Ndarĩkia gũthurwo rĩ, nĩ ngebanga ũrĩa ngũthiĩ. Ta rĩu ũngĩrora kĩama kĩa ODM, kũrĩ members amwe marutithanagia wĩra na thirikari, ona gũtarĩ kũragĩa na ngeithi iria ciekirwo, kana tiguo kũrĩ andũ marĩkĩtie kũrũga. Aya metagwo independent, ona mbunge ĩtanathiĩ already nĩ mathiĩte, ndiũĩ kana guo nĩ pa nĩ marĩkĩtie kuma na makeya line atĩ no kwenda tu kũhũthĩra nyambe nyone kĩrĩa ndĩrenda. Mwene kĩama arona aroikara ndirĩ na ũhoro. Ndũgwĩciria ũguo nĩguo kũrathiĩ? Mũnyaka ũrĩa twĩ naguo na mũnyaka ũrĩa ndĩrona nĩ wega mũndũ ũrĩa ũiguaga rũthiomi rwitũ kũrũmĩrĩra na kũigua ũrĩa kũrerwo ona gũthikĩrĩria ground nĩ rĩrĩ. Wa mbere, mũndũ ũrĩa ũraform party ĩno, na nĩ heane for example na kĩama kĩa DCP, kĩu nĩkĩo kĩerũ mũno na nĩkĩo kĩ igũrũ mũno for now, nĩ atĩrĩrĩ, we mwene ta mũtongoria wa kĩama nĩ arauga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ to nginya ngorwo ndĩ president. Wanyitana nginya hau. O interest yake rĩ ti atĩ athurwo agatuĩke president na kĩama kĩu. Interest yake rĩ nĩ kũnyitithania andũ aya. Ta rĩu Ndĩritũ rĩ, Jubilee rĩ, andũ othe Gĩkũyũ-inĩ na kũrĩa kũngĩ na arĩa maraigua rũthiomi rũrũ rĩ, tũretereire. Ona andũ othe nĩ maretereire kuona Jubilee rĩ ĩkũ behave atĩa. But finally marokire kũnengera ũ Mũgĩthi. Nĩma? Ndananengera. No, nĩ kuga tũrauga ũrĩa kũrerwo. Arĩ ho. Finally angĩrũgama na kĩama kĩa Jubilee gũkorwo atĩ nĩwe ũkũrũganĩrĩra gĩtĩ kĩa president rĩ, yakorwo ĩ itũ kana yakorwo ĩ yao. No heana kaũndũ Liz, tondũ ũmenyane ĩno nĩ university rĩ, ngũtũmĩra na ciugo ciaku. Waiga kĩama no iga mũtongoria wanyu ndarĩ na bata na gũtuĩka mũthamaki wa bũrũri, koguo aramũcokanĩrĩria mũtuĩke kĩ? Ĩta rũrĩrĩ. Rũtuĩke kĩ? Rũrĩ wa mbere ambe gũcoka. Tondũ rĩrĩ, reke ngũhinge, political party yethaga ũthamaki. Gũtirĩ ĩtondũ ti kũgũra ng'ũndũ kana kana gũthiĩ mbara, ĩkoragwo ĩrĩ gwetha ũthamaki nĩguo mone rũhiũ. Nĩkĩo tũneanaga rũhiũ rũrĩa, rũhiũ rũu nĩ rwa kũgaya nyama ya bũrũri ĩ wondo. Nĩguo ngũkũ ndĩrakũria atĩrĩrĩ, ta geria ũkĩiguithia mũndũ atĩrĩrĩ, o ta kũrĩa mwena wanyu rĩ, akorwo mũtongoria wanyu ndararũgama nĩguo atuĩke president, aracokanĩrĩria Gĩkũyũ nĩguo gĩtuĩke kĩ? Aracokanĩrĩria Gĩkũyũ nĩgetha rĩrĩ tũtuĩke na mũgambo, na to Gĩkũyũ tu, twĩna candidate witũ wĩ kũrĩa Kilifi ũrahũranĩra member of parliament by election ĩno ĩroka. No mana kĩhoto nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu haha tũikarĩte haha tũkĩarĩrĩria ũndũ ũmwe, ũmũthĩ ODM mangĩtwo kana Jubilee metwo mena mbunge igana mangĩiguithanĩria, nĩ tũrona kambuni ya maguta nĩ kwendio ĩrendio, na tondũ nĩ ũĩ biacara ya kũrĩa mbunge ũrĩa ĩthiaga rĩ, hakinyaga handũ rĩu andũ magetana kũringana na ũrĩa mokire, mũkerana atĩrĩ, kĩama kĩa Jubilee ithuĩ twĩ andũ 10 kana kĩa DCP kana URP nĩ twaregana na ũhoro ĩno ndĩarĩ manifesto itũ thĩinĩ wa kĩama, tondũ gũtirĩ kĩama gĩũkaga however mũndũ nĩ egũkorwo president kana ndegũkorwo president gĩkorwo gĩtirĩ na manifesto yakĩo. Na ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mokaga mũgakorwo na ũrĩa njugire mũrata arata a kĩama, ta rĩu principles arĩa magũkorwo in the opposition rĩ, mũndũ ta Wiper rĩ, mũndũ angĩũke na Wiper, ũyũ ũngĩ oke na DCP, ũcio ũngĩ na kĩna, twaingĩra harĩa gakũnia-inĩ gaitũ rĩ, wa Wiper rĩ oka na 100, wa DCP rĩ oka na 100, ũcio ũngĩ rĩ oka na 100, na nĩgetha rĩrĩ mwakinya harĩa gũcira rĩ, mũrĩciraga mwĩ kĩndũ kĩ Kĩndũ kĩmwe na mũrĩheanaga anja ya kĩndũ kĩmwe. Koguo kĩama nĩ kĩega mwĩna kĩo mũrĩ inyuĩ. Na nyambe njeherere ũhoro wa kĩama gĩa bũrũri, like the whole country, njuge atĩrĩrĩ, Ndĩritũ, gĩtũmi kĩrĩa kĩarĩ tũkorwo na Mĩcũki waragia akaiguo rĩ, Mĩcũki warũgamaga akauga ngari itigateng'erio cikinyio 80 rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, okorwo no ũririkane mahinda-inĩ mau rĩ, mahotaga gwathana nĩkĩ? Mahotaga kũnyitana makagĩa na mũgambo nĩkĩ? Niĩ nyonaga to marĩ athuri. Reke nyongerere. Waya mathiĩte mbunge, ũrenda kuga ti athuri? No, no, Karora. ndauga athuri, ndauga ndauga athuri tondũ ta rĩu ũngĩathire ta woka Kiambu rĩ, nĩ twena mũthuri wetagwo Njenga wa Karume. Ũngĩathire kũrĩa kwanyu Murang'a, nĩ kwarĩ na mũthuri wetagwo Mĩcũkĩ. Rĩu ndaria ũhoro wĩgiĩ itoka iria kĩama kĩathanaga nacio. Woka Nyĩrĩ rĩ, nĩ kwarĩ na mũthuri wetagwo Chris Mũrũngarũ, na nĩ kwarĩ na mũthuri wetagwo Mũtahi wa Kagwe. Wathiĩ mwena wa Nyandarua rĩ, no akoraga Amos, etagwo atĩa? Amos. Amos Kimunya. Ũkona hihi mũthuri ũcio agĩathana rĩ, nĩ tathanaga na itoka ciake, na hihi mũthuri ta Mĩcũkĩ angĩagwetire kiugo rĩ, ta kĩamũkĩragio nĩguo. No matiacokanĩrĩirio handũ magekora ũmwe akĩaria nĩ gũkorwo macokanĩrĩrio, na ngwĩciria hau noho twagĩrĩire na ka gap o hau ka andũ aitũ. After Mĩcũki, njĩra no ũngĩ woirwo ona hĩndĩ ĩrĩa tũragĩra na mũnene witũ president na rĩ. Kiuga ũhoro wĩgiĩ mentorship. Yes, nĩho ndĩrenda gũka. Mentorship yũkaga na atĩa? Mentorship yũkaga atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ twarucire, when we had Jubilee, nĩ twagĩire na ka gap ka mentorship kana ka gap kangĩoirwo mũndũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ rĩ, Mheshimiwa Rigathi angĩaria kwĩragwo nĩ tribal. Nĩma Mũgĩkũyũ, tondũ nĩwe ũraria thaa ici na nĩwe umĩrĩtie mũtwe, kũrerwo nĩ mũtribal. No ũngĩthiĩ kamba-inĩ Kalonzo arie, gũtirĩ mũndũ ugaga ũcio nĩ tribal wa ikamba-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ Mudavadi angĩthiĩ kwao, gũtirĩ mũndũ ũngiuga nĩ tribal. Na kĩrĩa kĩratũma twĩrwo nĩ tribal rĩ, tondũ nĩonete nĩ hagĩire gap, gũtirĩ mũndũ wamentirwo oke atigĩrwo. Nĩwona ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ, ona niĩ ndĩ area MCA, mũirĩtu wakwa ũrĩa nyandĩkĩte obici rĩ, ndĩmũmentĩte ũndũ atĩ kũngĩgĩa na gap kana gũke ũndũ, no arũgame auge nĩ ngũtwarithia wĩra harĩa ũkinyĩte kana njoete mũndũ. Hau nĩho twagĩire na gap, na nĩho rĩu tũrenda ithuĩ tũcokie rũe mũkaro. Reke nyongerere kaũndũ gaka ndĩri tũgatikore. Ndahota kũhũrwo nĩ andũ a ODM tondũ Ona nĩ ũgũsupportaga. maranyandĩkĩra maranyandĩkĩra no rĩu hena kĩũria kĩrorio atĩrĩrĩ, Kabogo akĩaria e Kiambu rĩ, na Kuria rĩ, kana Icũng'wa rĩ, nĩ Kiambu yaria. Karũngo, etagwo atĩa, Irũngũ wa Kang'ata kana Ndĩndĩ rĩ, angĩaria rĩ, nĩ Mũrang'a. Ti gavana wa igũrũ na nĩ arauga atĩ nĩ araririe ira. Kĩrĩnyaga. Arauga we ndekũ gũtirĩ mũndũ ekũ endorse andũ maitĩke kĩharo, angĩaria nĩ Kĩrĩnyaga. Ndiũĩ kana no agerie kũigua we, rĩu ta inyuĩ mũragio ici nĩ ndĩrauga, mũrauga atĩ Kiambu rĩ, mwĩna kura makĩria ma 1.5 mirioni, koguo atĩ ona mũkĩarĩrio na ngerwo atĩ ona mũgĩtwo thingira iregi atĩ mwĩtagwo mũrĩ ta region no mũtigetagwo ta Mount Kenya. Rĩu rĩ, o andũ makiugaga kĩrĩma kĩ hamwe rĩ, andũ arĩa marauga ĩhĩ ithuĩ na ithuĩ rĩ, tũthukio na ũingĩ, siasa icio nĩ cikinyĩte kwanyu? Tũtirĩ tũrakinya hau, no he ciũria ngwamba gũcokia njĩre mũthuri ũrĩa mũndũ ũtarĩ ng'ombe acambagia iria. Wacambia ciama ciama, wacoka waiga ndĩ wa usawa, ndagũkirĩra. Niĩ ndirĩ wa usawa, ndauga ndarũgamĩte. Very good. Twarana wega. Kũrĩa mũndũ akoragwo arũgamĩte nĩkuo ekĩte atĩa. Na mũndũ amenya njĩra nĩ kũmĩgera. Ĩĩ, weterera mũbira ũthire uge timu ĩrĩa ũkwendaga gũsupport. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire, gĩtũmi kĩrĩa Aboti atauga mũndũ mũtarĩ ng'ombe acambagia iria. Acambagia iria. Ũrenda kuga ndakarie ndeto cia ciama? Ah, nĩ atige ndacia, nĩ atige ndacia nũgũ, ndakahutio nĩ mĩting'oe. Rĩu rĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩathire the ODM, gĩtũmi kĩrĩa kĩnene, ndagimara ndona Watonyire ODM rĩ? Yabomirwo, ndikariganĩrwo, yabomirwo Tuesday, ngĩtonya Wednesday ko 2005. birthday yayo. Ndĩ wayo gatagatĩ. Mwaka ũrĩkũ? Mĩaka 20. 2005. 2005. Okay. Na gĩtũmi gĩa gũtonya ODM kĩnene rĩ, nĩ kuona atĩ wĩra ũrĩa ndutaga gũtirĩ kũndũ ngiragio thiĩ. Ndacoka ndaigua atĩ Mũgĩkũyũ nĩ aretia uhuru, nĩ aretia ũthamaki, na gwitũ ndirĩ ndona kĩndũ kĩrehetwo tondũ president nĩ Mũgĩkũyũ. Ũndũ ũcio nĩ wangucĩrĩirie mũno menye a Kenya nĩ a ndige kũgucio nĩ rũrĩrĩ ngĩragwo atĩ ndĩna nĩ nyendagia rũrĩrĩ. Mũndũ agimara-rĩ, agimaraga ika. Na ngũririkanie mũthuri ũyũ tiga ũkĩrĩ o mũthuri. Ĩni tiga kwĩtua mĩrimio. Ĩni gũtirĩ ciana irũgamaga. Rĩu rĩ, ngoiga atĩrĩrĩ Waihũra, bũrũri ũyũ nĩ ũkwendwo ume hau tũrĩ, atĩ gũcokanĩrĩria andũ ũthiĩ ũthurwo ningĩ ũtuĩke ndũmoĩ. Niĩ kĩama gitũ tũ nĩ gũthuranagwo, mũndũ athiĩ ehĩtaga thara-inĩ tũmũkora etereire mũthee Kereni akamwĩra ndehĩta no ndingĩhota gwatha ũtarĩ ho. Ti mũthee ũthiaga gwetha wathani, contrary ũrĩa mũthondekaga atĩ baba athiaga gwetha wathani. Nĩ mwĩhĩti tũkoragwo gwake mũciĩ akiuga nĩma nĩ ndehĩta no ndiũĩ gwatha, nĩ ũkũndeithĩrĩria. Nake baba nĩ arĩ principle. Andũ a Gĩthumo rĩ, kana andũ arĩa mamũheaga kura rĩ, base yake rĩ, nĩoĩ nĩ Kenyans na ndangĩmaima maendeleo. Na nĩ ngũhũthĩra example ĩmwe ya mheshimiwa wana gũkũ Nyandarua wĩtagwo Kwenya. Kwenya athurirwo na kĩama kĩa Jubilee, no athuragwo arutĩre andũ ake wĩra, agĩcoka mwena wa thirikari. Rĩu andũ mamũragia atĩrĩrĩ, na nĩ araruta wĩra mũno, makamwĩra rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa mwathurire rĩ, nĩwe ndũmĩkagĩra. Nĩyo nĩ example njega mũno atĩ thutha wa ithurano andũ magatiga matũkũya atĩ ng'ania nĩkĩ. Wa mbere njoke mwena wa DCP, Gachagua ti kuma oimire. Ũtanathiĩ teke ngũige o raini-inĩ na no ririkane kĩũria kĩrĩa ngũririe kĩa Newton. Gũtuĩkaga baba ndarĩ arota gũtuĩka president, no nĩ atũmagĩra mweke ũcio kũ negotiate atĩ endaga gũkorwo arĩ warm corner of opposition tondũ ndendaga responsibility cia gwetha bũrũri. Andũ arĩa makoragwo makiuga ũguo nĩ makoragwo marigĩtwo. Marigĩtwo mũno tondũ inyuĩ gũtirĩ ha inyuĩ othe gũtirĩ mũndũ ũrĩa wathiĩ thabarĩ kwĩna gĩthurano rĩ. Mũnjĩre nĩ rĩrĩa IBC kana ECK ũrĩa etagwo formally ĩrĩa oiga ũrĩa wahotana nĩ baba akĩrega kũgĩra certificate. No ndakĩgeithagio narua mũno o thutha wa mwaka. Tu ũgeithagio nĩ Ona ngeithia mwaka ndũthiraga. Tambe ũrũgame. Makĩrĩithia. Tambe ũrũgame. Nĩ makĩrĩithia ng'ombe hau na tũkĩonio mbica, tũkĩonio president Odinga na Museveni makĩrĩithia ng'ombe. Ĩyo nĩyo yarĩ mbica itũ ya mbere ya kuona. Baba oĩ siasa nĩ mũbira. Mũbira nĩ atĩ coaches nĩ mageithanagia mũbira. Na wa kerĩ mũthikĩrĩrie ũguo Jawaro oiga atĩ gũtirĩ gũthama rĩ, nĩ kũrĩ democracy ya ciama. Democracy ĩkuo, gũtirĩ mũndũ ũrorio gũthama. No ithuĩ andũ a Mount Kenya twĩna thĩna ũmwe atĩ A Mount Kenya tũgũka ndirĩ ndarĩkania nawe na ODM. Wacoka woiga atĩrĩrĩ, no akarũgama na tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, onawe mwene nĩ agayũkanĩtie ODM yake. Aya nĩ agũkaĩrĩria thirikari nĩguo indo ciume, angĩ nĩ akũgoca thirikari. Atĩ nĩ oĩ atĩ nĩ kũrĩ ũkonimani ũkoragwo thĩinĩ wa siasa, atĩ ceki cia haka cia hatari a makaugĩrĩria mũno ciaimarĩ makerwo hĩ horoho horoho horoho, atĩ tu no maũndũ tu ma gwetha gĩa kũrĩa. Nĩ matige kuo ũguo ti a kĩama. Mũndũ arore kũiga kĩama gĩake. Icio kĩrĩ ndeto tuonaga rĩera. Ndĩrenda gũgũcokeria. Ithuĩ twatonyire thirikari-inĩ ti ũndũ wa Ruto, thirikari-inĩ ya Kenya, na nĩ tũĩ maũndũ marĩa mangĩathire na mbere. Ithuĩ nĩ bũrũri tũrũgamagĩrĩra. Na ngũcokerie ngwĩre, impeachment ya deputy president nĩwe woimire, no andũ arĩa marĩ nao matiaragia na me thirikari-inĩ. And for your information, andũ a Mount Kenya nĩ a third of the government. Amba ũrũgamĩra hau atĩ gĩcini oiga atĩ na no aigua auga atĩ Andũ a kĩrĩma nĩ ĩmwe harĩ ithatũ harĩ thirikari. Rĩrĩa twambe tũikĩrie twĩna mũthuri ti Peter Muciru Pateres atĩ ndakoragwo na kĩama nĩ rĩu erwo atĩ ndakarie ũhoro wa ng'ombe tondũ ndarĩ iria. Lizzy Mbugua arauga ĩhĩ nĩ wa UDA no nĩ mũrata wa DCP. Ĩni. No nake Mũngai wa Gĩcini oiga we atũrĩte arĩ wa kĩama kĩa ODM mĩaka 20. Haya tũgũkĩũrania wĩthĩ na kĩrĩma siasa ihana atĩa. O ũndũ ũmwe ũngĩaria na andũ nĩ atĩ andũ matiraumĩra kuoya kura. Andũ matiraumĩra, ũrakora tũmũndũ twĩrĩ. Twarĩ na Nderitu haha mũthenya ũngĩ okĩte gũtũcerera gũkũ, ũgakora nĩ andũ atatũ, andũ atatũ ũguo. Rĩu wĩthĩ ũyũ naguo rĩ nĩ ũrĩkũ? Na tũcoke tũranie kĩũria tũragia 8.4 million matiumĩrire gũikia kura marĩa aya marĩa aya 8.4 million. It was 7.1 mwena wa Liz nĩo makĩhotire thirikari, na mwena wa Itinga kũrĩa Gĩcinia rĩ 6.9 million. Koguo nĩ kuonania kĩarĩ ta kĩndũ milioni 15 out of 22 kĩndũ point something million, 8.4 million matiumĩrire. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, aya nĩ magakiumĩra kana magaikara oro mũciĩ? Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Harambee! Shamba! Harambee! Andũ aitũ nĩ mũgwĩtĩkĩra kũgũra mĩgũnda ũmũthĩ kana mũgũtere ĩkagĩa goro? Gũkũ gwĩtagwo Juja Farm na kwĩna mĩgũnda ĩna tĩri mũnoru mũno. Barabara nayo nĩ rami kuma Juja nginya harĩa center. Fahari Homes makũreheire mburoti cina title deeds na thogora wa 499. Ĩni ũguo nĩguo kũrĩ. No tũkũrehe gũkũ Juja Farm mũthenya o wothe ũrĩa ũngĩenda na tũgũcokeria kĩrĩa o gĩothe gĩkoragwo nakĩo. Site visit nĩ free of charge. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Harambee! The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita, or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan Ũtegũkoretwo warĩkia ũhoro wa thĩna ũrĩa twĩnaguo na ũhoro na wa wĩthĩ, tondũ o mũndũ wothe nginya ta ũngĩrora mbica ya 2002 tondũ ndĩ o gũkũ, ũngĩrorire athuri acio mbere ya gĩthurano ũcoke wone marĩkia kũhĩta kwanja arĩa manenehire. Wa mbere mokire mararĩ erũ, ĩĩ, marĩ na njerũ njuthi mokire cirĩte Ciĩtagwo Dorian. Ĩĩ. Na ũkaigua nginya mũndũ arũngiĩ, ndiũĩ kana nĩwaiguĩte ũraria tũraria nawe gũkũ, ũkaigua mũndũ rũme ta nĩarekĩra thuti ya mirioni na arĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa mũng'ethanĩro. Nĩ rĩ andũ mekũmenya kaũndũ kau tuge atĩrĩrĩ, onakorwo nĩ ciama ici mũrareherwo mũkorwo mũkĩmenya ciama ici nĩ kambuni cia arũme kana cia atumia. Tongo tũige tũtwerwo atĩa, no ũtũmĩre mbeca ũtekũria members. Nĩkĩo njugaga Nĩ tũkũmenya ũguo atĩ tau ta kĩama kĩanyu atĩ mũgĩtana kĩama kĩanyu anniversary ya mĩaka 20, members mabatiĩ gũkorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, oversight ya bilioni icio ciothe icio itakĩrĩ ndĩhe nĩ thirikari rĩ, na iria mũrĩhĩtwo rĩ, mũcitũmagĩra gwĩka atĩa? Nĩ kũbatiĩ gũkorwo kwĩna rekondi ĩyo, tondũ ndĩrathondeka kĩama rĩ, twenderie rĩrĩ shareholding. Rĩu kwĩna mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Waciũri wendagia mĩgũnda, mũragia atĩrĩrĩ, mũndũ tondũ nĩwerekire gũthiĩ NSE rĩ, ndũngĩtwenderie kanyamũ gakwĩra nĩ ngwĩciria ĩ nĩguo rĩrĩ atanatwara stock market rĩ, na ithuĩ tũkorwo tũikĩrĩirie. Nĩ andũ megũkorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, kĩama gĩkĩ mũranegena na mũrauga ti kĩang'ania, nĩ gitũ tũrĩ ithuothe. Na atĩ wakorwo kwĩna mahiũhio makauma ta macio ndagweta haha, makorwo marĩ maitũ ithuothe, either kana nĩ gũkũria kĩama kana nĩ CSR. Gĩcini. Niĩ ndikũheana ũhoro wa ciama ici ingĩ. Ona ndĩrenda warie ũhoro wa ODM. Ndĩrenda njarie ũhoro wa ODM. Njuge ODM ĩkinyĩte hau nĩ ũndũ wa structures cia kĩama. Ũmenye nĩ ĩkoragwo na audited accounts. Na nĩ he kũrĩa ũngĩkora ODM. Ti kĩama kĩa maratathi-inĩ. Ta rĩu niĩ ndĩ kũu Rwandie ndĩrona obici ya DCP. No gitũ nĩ kĩama. Ũkiugire na ndũkwaria ũhoro wa ciama ciene. No mũhaka ũthiĩ ũkĩhutagia nĩ kũu ona wĩ barabara mũndũ Nĩ mũndũ nĩahutagia. mũrata wakwa ma nĩamenyaga kũrĩa mũciĩ Oh, ũrĩ. okay, Koguo oh, na nĩo eh. ngũgũtarĩria harĩa mũciĩ ũcio ndawonire. Ona reke ngũtware na mbere. Kaunti ĩyo mũrarĩ mũgie mũrakanjire rĩ, kwarĩ gwĩkwo atĩa? Nĩ gũthomerwo mathabu ma kĩama ĩ, nĩ kwĩrwo succession plan ĩ, kũrarĩ gwĩkwo atĩa? Kana nĩ andũ marĩ na mũndũ aiguaga kwĩna andũ mararĩ maheo iheo, nĩ iheo. Nĩ tau no ũkorwo we nĩ ũkĩraheirwo kĩheo gĩa gũkorwo wĩ membo mĩaka 20. Ona tũtitĩrĩtie na ũmenye ũnjũrie ũhoro wa ODM ũkĩmenya nĩ kwarĩ ngwatanĩro cia mĩgũnda kinya Nyakĩnyua. Andũ makũrĩte mĩaka na ithe matirĩ mona mũgũnda ũrĩa merĩirwo. To kĩama nĩ andũ aingĩ meragĩrwo indo. Niĩ kĩama gĩgĩthondekwo ta rĩu ODM ndĩmĩendete tondũ ta rĩu ngiuma haha thiĩ kuo nĩ ũgũkora wabici ũrie kĩũria kĩrĩa Bethe ũroria. wabici yanyu ĩkoragwo kũ? Ĩkoragwo Lavington. Oh. Na Capital ĩkoragwo ĩrĩ kĩ? Capital nĩ obici ya party leader. Oh, Yake oh, private oh, office. Ah, okay, okay, okay. Na gũtirĩ kĩũria ũtangĩmũria na agũcokerie. Ona nĩ ũkũmũkararia e hau na ndangĩka ũndũ. Oige macio nĩ mawoni ma George. Nĩ tũrĩ waragania tondũ ciama nĩ ikwenda waragania na kaũndũ keho. Ta rĩu kĩama gĩa KANU tiga gĩathũkire rĩ, nĩ ũraririkana kĩarĩ na party offices Kenya ĩng'ima. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩama gĩa kũrũmĩrĩra tũkĩna waragania. Ciama ici iroka rĩ, ta kĩu kĩa usawa mũthuri ũyũ oiga rĩ, kuma magwa ndikĩrĩga kũigua nĩ ta gĩakuire immediately. Ũrerwo warie ũhoro wa ODM. Mũndũ nĩ ndĩaku ũngĩkĩaria Ũrenda kuga no nginya ũthiĩ ũkĩheanaga na ngerekano. Na ngĩra ona kĩrĩkano kĩrĩ chapters. Ndũngĩkorwo atĩ ũraria ũhoro wa ODM ĩika nĩ mũriganĩtie na Muhesh na mena ciama ingĩ. Mũndũ nĩ aheanaga ngerekano itiganĩte. Nĩ ngwenda ithuĩ tũrĩ a Mount Kenya ona ndĩ wa ODM rĩ, ona Mount Kenya nĩ kũrĩ ODM rĩ, twĩcirie rĩa kerĩ kũrĩa bũrũri ũrorete. Ta rĩu average age ya MPs nĩ between 38 na 42 years. Acio nĩo tũrathurire. Sorry. Na nĩ ũrona mbara ĩrĩa menayo ya mũtũrĩre. O ũguo oiga mũndũ arathurirwo agĩka kambĩini magũrũ. Thutha wa mĩeri 6 atĩ aroka na helicopter oimĩte na igũrũ. Na ndarenda gũkuhĩrĩrio nĩ mũndũ nĩ ũrĩa mũnene. No nĩ tũrĩ examples nyingĩ tuonete. Ta rĩu he handũ ngũgwetete ngoiga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ nĩ tũrarũa kĩama gitũ na tũkarora mũndũ mũtongoria. Ta rĩu ta reke njoke Mũrang'a. The current governor arĩ youth leader university, agĩthiĩ agĩtuĩka youth leader Mũrang'a, agĩtuĩka MCA, agĩtuĩka MP, agĩtuĩka senator, rĩu nĩ governor. Mũndũ ũcio kũrĩa arorete Atuĩke rĩ, president. ena structure, gũtirĩ handũ agararĩire. Ona tũragia na mũthenga mwĩra akanjĩra atĩrĩ, na hihi Rũngũ Kang'ata huyu anaweza ongoza. Ngoria gatangĩkĩhutio nĩ Ngai atuĩke running mate wake. Nĩgetha one Ũbathe ũrũgamĩte hau rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ hĩndĩ mwerĩtwo atĩ nĩ ũgũtuĩka deputy president mũthuri ti Rigathĩ eherio. Nĩ nderĩtwo nĩ mwetĩtwo na mũkiugĩrwo ũhoro. Nĩ mwarĩ na matanya ta macio? Ngwĩciria nĩ ndeto cia gũkinyanĩria, no na nĩ ndĩciguaga ũguo waiguĩte. Mũtiĩtĩtwo ata assembly ya Mũrang'a? Ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa Kwĩ handũ mwetĩtwo? Gwĩtwo kũrĩa twetĩtwo rĩ, twetĩtwo tondũ nĩ twetĩtwo kwa the current deputy president, na amwe aitũ matiathire. Ona niĩ nĩ ndaregire gũthiĩ hĩndĩ ĩyo. O atehĩtithĩtio? Ate hĩndĩ ĩyo kweragwo Mheshimiwa Rigathi nĩ araingatwo. Niĩ ndietĩkĩrire gũthiĩ tondũ ndingĩagũrire idea ya gũkorwo andũ aitũ a kĩrĩma nĩo maretwo matuĩte nĩgetha tũgatindĩkĩrwo. Koguo harĩa harĩ onake arĩ na kĩũria oragia ũhoro ũyũ ũrathiĩ na mbere rĩ, na ngwĩciria no akĩhũrirwo tũthimũ twĩrĩ tũtatũ, no ngwĩciria in the process ya kũrania nĩkĩ tũtarathĩka, nĩ tũgũka gũteng'erio, nĩ egũteng'erio, hau nĩho twamũrĩirie na tũkĩmũria tũraigua nĩ wĩtĩtwo nĩ ũgwĩkĩrwo, akiuga onake nĩ kũigua araciguĩra na gũkũ, so ndirĩ na ũndũ confirmed. Wa kuga atĩ nĩ atĩtwo agatuĩke deputy president. Ndoigua Nĩ ndaigua. kiuga atĩ mararĩ na baba na mũria kwa nĩ Irũngũ Kang'ata. Andũ a ODM rĩ, ona tiga ODM, ona andũ a UDA rĩ, matigĩũke merute na mathome na ũhoro wa Murang'a County. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ no atuĩke mũtongoria mwega, mũndũ no atongorie itũra, mũndũ no atongorie county, mũndũ no atongorie bũrũri, erirĩrio gũtuĩka kĩu. Koguo nĩ kuona marona we ndaugĩte, nĩ kuona marona mũndũ ũcio nĩ atongoretie wega na no atuĩke handũ. Yes. Atĩrĩrĩ, nĩ he kaũndũ ũkũgwetete na twakũrora mũno ũrĩa wĩĩtire Gen Z, na nĩ ũiguire nake Gĩchini akiuga atĩ Ngwĩciria Gen Z nĩ ĩthiĩ thutha wa baba kandũ naigua ũguo ũguo. Nĩ njiguire ũguo, Ũguo akiuga atĩ ateithio kura iria augire nĩ mekũmaiya. Nĩguo ahote gũkinya. No ngeuria atĩrĩrĩ, ene ciana ici mũcirore mũrĩ tondũ nĩ maikaragia mũrĩ mũramũria ciana icio irauga atĩa tu nĩ mũĩ ciana ici ciothe nĩ segmented, atĩ kuga generation rĩ, ti atĩ ciothe ireciria ũndũ ũmwe. We nĩ ũyũ ũguo nĩguo hihi angĩkorwo nĩ mũkwaria nao rĩ, mũkwaria nao mũmarutĩtie nakũ? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, ciana ici nĩ ithikagĩrĩrio nĩ andũ a siasa arĩa ogĩ moĩ gũthaka karata ga siasa. Ũngĩenda kũmenya nĩ mathikagĩrĩrio rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwagomwo rĩ, Gen Z na millennial rĩ, he mũndũ magwetire makiuga no ũgatuĩka president wĩtagwo Matiang'i. Makĩgweta Matiang'i, kũgweta mũhiũko, rĩu tũkwenda Matia, makĩruta gathirikari tũkenda Matiang'i kũgweta. Nĩ ũtongoria o tondũ maugaga atĩrĩrĩ, matirĩ na mũtongoria na matirĩ na party, koguo no agwetire. Maugire atĩrĩrĩ, no ĩkũgweta na ĩgĩthomwo habari na kila kĩndũ na social media, ithuĩ twĩ ta Gen Z na millennial tũkenda Matiang'i. Harĩa agweteirwo rĩ, andũ a karata makĩmenya ũrĩa hahana, makĩmenya atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ũrona mbara ĩno yakanĩte ũguo na nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gwakana, atĩ makĩona andũ a karata ga siasa no ũngĩendwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ Matiang'i, nĩwe wagwetwo nĩ andũ, tondũ kĩmũrurumo kĩrĩa gĩokire rĩ, matirĩ maigua kĩmũrurumo ta kĩu gĩokire. Andũ makĩona andũ aya nĩguo ũguo nĩguo kũrĩ. Matiang'i aramba araiywo, aiywo rĩ, arakorwo atarĩ candidate wa raia arĩa maugĩte ithuĩ tũrenda Matiang'i, aratuĩka candidate wa Jubilee. Atĩ araiywo? Araiywo nĩ Jubilee, ararũgama. Reke twarie ũrĩa kũrĩ, Matiang'i nĩwe wagwetetwo nĩ tũkamũrũgamia ta raia, nwanyita, aroka aroywo nĩ Jubilee, aratuĩka candidate wa Jubilee, tondũ kĩama kĩa Jubilee rĩ, nĩ kĩrĩa kĩrĩ ithabu kĩrona atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa rĩu tũngĩtongoria kũringana na andũ nĩ marenda rĩngĩ ona makĩhenia, ona kwĩhenia rĩngĩ marehenia rĩ, atĩ Matiang'i no athane tondũ nĩwe wagwetetwo ũguo rĩ, ena capacity tondũ nĩ agwetetwo. Makariganĩrwo atĩrĩrĩ, no mamũiye ũmũthĩ na andũ mauge atĩrĩrĩ, ũcio nĩ candidate wa Jubilee. Teke ngweherie ugire wĩrio ndũkarie ndeto cia ciama. No nginya. Nĩguo. To Bible tondũ verse wĩrio ndũracambia wakĩhutia. Ciama na kĩama. Tũngĩhutia Bible Na verse. namba tu rĩ, ndota watonyerera kĩama kĩa Jubilee na wacoka woiga atĩrĩrĩ, ndatuĩkire wa gũthikĩrĩria mũno ona wanyona, ugire atĩrĩrĩ, wetereire candidate wanyu wa Gen Z, so ke tũkeherie Matiang'i, so wanyu nĩ ũrĩkũ? Okay, ngugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndigũtonyerera kĩama kĩa Jubilee tondũ nĩ tuonaga no toguo wera gĩcinia atĩrĩrĩ, nĩ tuonaga maũndũ maya nginya gũkũ rĩera-inĩ, matige kuona atĩ ta tũtaramenya atĩ tũtirĩ a ciama. Tũtirĩ acio, no nĩ tũramenya. Tũkauga atĩrĩrĩ, o ũguo mheshimiwa kuga atĩ kĩama no gĩtũme ndũka-impeachwo rĩ, nĩ maheni. Ũimpeachagwo Waititu makĩ-impeachĩtwo me ciama-inĩ, ũimpeachagwo na gĩtingĩgũteithia kĩndũ onakĩ, tondũ we nĩ waikirie kĩrĩa wendaga harĩa. Njuge atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrarũĩrwo mũthĩ ũyũ rĩ, nĩ andũ othe rĩ, ararũĩrwo Matiang'i, no ndararũĩrwo nĩ mũingĩ, ararũĩrwo nĩ ciama, tondũ o mũndũ he kaũiguo aiguĩte atĩrĩrĩ, tũrenda Matiang'i. Nĩwanyita, korwo maugĩte atĩrĩrĩ, tũrenda Liz, nĩyo ũngĩrarũĩrwo thaa ici nĩ ciama. No nyambe njuge atĩrĩrĩ, kĩama kĩa Jubilee ti gũkĩhũra ndakĩhũra, tondũ Nĩ ũrora ngũikara ngĩgũcokagia. Haya, reke Mũirĩtu. njoke hau, nĩ ndanyita harĩa ũrauga. Haha ũkugaga atĩrĩrĩ, candidate wanyu, na ngacoka ngĩũria atĩrĩrĩ, mũciro tondũ okorwo nĩ ũkũrũgama, so nĩ ũgasupport mũndũ wĩna kĩama ndĩ, tondũ rĩrĩ, one, you are independent thinker, independent tiguo, agakorwo Matiang'i ũcio ũragweta nĩwe wa Jubilee rĩ, so nĩ ũkamwenda Angĩkorwo nĩ Kalonzo rĩ, nĩ ũkamwenda. Angĩkorwo nĩ president rĩ, nĩ ũkamwenda wĩ independent. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, independent rĩ, no kwĩyugithia. Ta rĩu arĩa marĩ ho ngũcia marĩ 9, no na gũtanakĩa othe rĩ, magĩtĩka thĩinĩ wa Kenya Kwanza tara thirikari. Rĩu we nawe waya gũkorwo nawe ũragerwo kamwĩgiritio ka independent, no akinya mwena ũrĩa ũngĩ wa woe onawe tũkuone ũhana kĩmũco. Nĩwe kĩmũco? Ĩ, ndĩ mũĩ. Kĩmũco nĩ mũndũ angĩrĩa ũngĩrĩa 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 maembe meru mũno rĩ, tũrĩihe twarĩa tũkaihũra ngogoyo gũkũ, atĩ rĩu ningĩ wathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũkore woe. Tũririke twageria gwetha Mũcirũ independent, tũkamwaga. Nĩ ngwenda gũcokia kĩũria kĩu, ndĩgĩcokie professionally, atĩ gũkorwo wĩ independent gũthiĩ gwa thirikari ti kuga nĩ wahĩtia, tondũ ũngĩkorwo wĩ independent ndũngĩgĩra mbia mũng'ethanĩro, no nginya ũgĩre mbeca gwĩ thirikari. Tofauti ya independent na mũndũ wĩ kĩama nĩ atĩ mũndũ wa independent aneo mbeca akinyagĩria mũingĩ ci ciothe, itiambaga kũrutĩrwo cakasi kĩama-inĩ. Ĩyo nĩyo tofauti ya mũndũ wĩtagwo Nĩ independent. atĩa oiga? Ndauga atĩrĩrĩ, Nĩ mbeca irĩ- nĩ mbeca irĩkũ? NCDF rĩ. Nĩ mũcara ĩ, kana nĩ NCDF? Tekendũmĩre ta kũrũria. Ĩ, hũthĩra Kũrũria ta kũrũria. kũrũria rĩ, Ĩ. tondũ nĩ agĩũkaga haha rĩ. Ĩ. Kũrũria nĩ independent, Yes. no nĩ arutithagia wĩra na na thirikari. Kana rĩrĩ, kana Kagombe. Kagombe nake nĩ MP wakwa mwena ũngĩ, nĩ wa Gatũndũ South. Yes. Nĩ atonya. Ũtiganu ũrenda kuga ũtiganu ũrokĩra kũ? Ũtiganu ũrokĩra rĩrĩ, ta rĩu ũhũthĩre o ũcio ũrauga mũndũ gwĩtwo kũrũria rĩ, gwake rĩ, kĩndũ gĩothe erĩire andũ na mauge hau rĩ, nginya igoti rĩ gwake rĩ, kĩrĩa gĩothe amerĩire nĩ amanengerire, na amanengerire nĩ ũndũ wa kĩ? Korwo e kĩama-inĩ rĩ, ndangĩkinyĩtie kĩndũ kĩu. Nĩkĩ? Aca. Reke njuge rici nĩ ũkuga haku kwĩna CDF ĩrĩa ĩheanagwo. CDF ĩno rĩ, ũgũkinyia kwa mũingĩ ĩ yothe, ũhe andũ 7,000, 8,000, 10,000, na nĩkĩo ũrona kũndũ kũngĩ nĩ mararĩhĩrwo nginya cukuru. No waingĩra kĩama-inĩ rĩ, no nginya na reke ngwĩre, na ĩyo nĩguo ona Rici auga atĩ nĩ mũrata wa kĩama kĩa No, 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 DCP. Hena watho rĩ, thĩna. kĩwatho rĩ, tamba ũtige Liz. Kĩwatho onawe Mũcirũ nĩ ũrahĩtia, tondũ rĩrĩ, kĩwatho rĩ, wakonta CDF ĩndĩrĩ ũrĩa ĩbatiĩ kũgaywo. Ehe. Kĩwatho. Yeah, of course. Waiga kĩama kĩroka gũgũteithia na njĩra ĩrĩkũ? Matihũthagĩra watho ũcio tondũ Thĩinĩ no wa nginya- kĩama? Kĩama no nginya gĩgwathe. Ũkoragwo wĩ anda mũndũ wĩ independent, gũtirĩ mũndũ ũngĩgwatha, no wathirwo nĩ Wanjikũ. We ũthiaga kũruta wĩra kwĩ Wanjikũ, kwĩ mũingĩ. Andũ a kĩama magĩthiĩ NDC yao Naivasha na Mombatha na kũrĩa kũngĩ, we ũrũgamaga wĩ ũguo ũgathiĩ kwĩ mũingĩ. Ĩ, kĩama Mũgeciria kĩngiuga ĩ thirikari ingiuga ndĩgũkũhe maendeleo? Nĩ kĩama nĩkĩo Wĩ gĩathanaga. independent? No gũtirĩ kĩndũ kĩa mũthemba ũcio, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, na andũ matikahenio. Gũtirĩ kĩama gĩkerwo mbunge nĩ speaker atĩ kĩama kĩa UDA rũgama warĩrĩrie rari. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Representative ũrĩa ũthurĩtwo Haha, nĩwe ũrũgamaga. nĩ Reke kwĩna ndĩkie, Liz. gathĩna. Reke ndĩkie. No, Tondũ no, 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 gĩtega. Nĩ ũratega Reke na ũgace ndĩtege. mũthikĩrĩria. Ona nĩguo itanathiĩ kwĩ Liz rĩ, ndĩrageria kũnyita atĩ then ndũrĩ kĩrĩ principle, tondũ rĩrĩ, akorwo nĩ ũrakumia thirikari ĩrĩa ĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, ndũkĩrũgame na kĩama kĩayo, tondũ rĩrĩ, wathurwo independent na no ũrenda gũthiĩ kũhoya thĩinĩ wa kĩama. Nĩkĩ kĩgayaga mbeca? Niĩ na ndikĩrĩ Nĩ thirikari. Gavana agayagĩrwo mbia no nĩ national government, nĩguo na niĩ Ĩrĩa rĩ- ĩthondekagwo ĩrĩa nĩ ĩthondekagwo kĩama kĩrĩa kĩna majority. Atĩrĩrĩ, ngũrio mũthenya wa ũmũthĩ, mũmbunge wothe rĩ, watho wa mũmbunge wothe rĩ, agĩrĩirwo kũnengerwo mbeca cia gũkũria no tondũ ti MCA. MCA nĩ aneagwo nĩ gavana. Wakota CDF rĩ, Ĩ. ĩyo nĩ akĩnengeragwo. Nĩ Ĩyo nĩ no, kĩwatho. Nĩ thirikari. Nĩ thirikari. Ĩyo Kwĩna na mbeca na ingĩ. contestation. Kwĩna mbeca ingĩ ũngĩneo cia kĩama. Kĩama kĩngĩkũnengera, niĩ ndĩrenda harĩrĩ, kĩama no gĩkũne mbeca ũgakũria matũra. Acha, kĩa kĩama Bas, gĩtakĩrĩ. ndũngĩneo. Nĩ Nĩguo thirikari. na bata wa kĩama he mũingĩ rĩ nĩkĩ? Tondũ kĩama kĩrakũria mũndũ mwene kĩama rĩ, bata wa kĩama he mũingĩ nĩho ndĩroka rĩ? Gũtindĩka manifesto. Gũtindĩka manifesto ĩrĩkũ? Na tikĩo kĩaragĩria mũndũ mbunge, mũndũ arũgamaga mbunge kwarĩrĩria andũ. Atĩrĩrĩ, ndĩrona Mũcirũ akĩũra, tondũ ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu bills ciothe cia mbunge rĩ, ta rĩu ona impeachment ya mũthuri ti Gachagua nĩ majority, ĩtiguo maũndũ mothe nĩ wĩingĩ majority rĩ, makoragwo na way angĩ nao have their say, nĩguo twĩragwo. Wakorwo ingĩgũteithia nĩkĩ wĩ independent angĩkorwo ndirenda kũhũthagĩra gũikia kura rĩrĩa ndĩrakwenda? Atĩ ũguo Mũcirũ aroiga rĩ, nĩ wega mũno ũguo aroiga. Rĩu ta mũndũ ũrĩa warehire impeachment ya mũthuri ti Gachagua rĩ, twĩragwo kwĩ maũndũ erĩirwo anatwĩra, ĩtiguo? Mutuse. Mutuse twĩragwo anga no nĩ ndeto twĩragwo ĩhĩ, we weka ũguo rĩ, kũrĩ maũndũ maya aroiga. Atĩa mũndũ wa independent abatiĩ gũikara arĩ independent na ndakoneke akĩnyuanĩra cai na andũ a thirikari? Kenya pe ngũteithie na ndeithie mũthuri ũyũ. Niĩ ndĩ- No twĩre rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ mbunge ya Nĩguo ndĩrenda kwanyu. kuga ndĩ area County rĩ. MCA, Ĩ. ndĩ deputy leader of majority, na nĩ ngũgũtarĩria ũhoro wa party in the leadership. One, mwathurwo na kĩama, mwakorwo nĩ inyuĩ aingĩ, mũthiaga mũgabomu. Thirikari ĩhũthĩraga manifesto ĩrĩa mwarĩrĩirie through the president ũrĩa mwathura, na mwakorwo ndũyona atĩ tũkorwo twarũgamĩte na UDA, gũkorwo nĩ wa ODM wathurwo. Koguo rĩ, ona mũngĩkorwo ODM nĩyo yathurirwo na ĩna arĩa aingĩ rĩ, tũngĩathire na manifesto ya kĩ ya ODM. No he handũ hamwe mheshimiwa independent ataracikanisha haha, he rĩrĩ party rĩ, party nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndathurwo na kĩama kĩa UDA, na kĩama kĩa UDA rĩ, kĩna obici yao ya UDA na structures ya UDA, na korwo nĩ kũrĩ general secretary wa kĩama, nĩ kũrĩ andũ arĩa marutagĩra kĩama kĩu nĩgetha gĩgĩsustainwo, nĩgetha magĩikara makĩroraga manifesto marĩa twaugire rĩ, tũkinyĩtie ha. Koguo akaunti-inĩ yakwa, mũcara-inĩ wakwa rĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩhaga kĩama. Ũrĩa ũrenga mbia cigana? 10,000. Ĩ mũmbunge? Ngwĩciria mũmbunge nĩ atinagio kĩndũ 20 to 30,000 ama 50,000. Okay, subscription ya kĩama. Subscription ya kĩama. Okay. Koguo icio hatirĩ handũ cirokanĩra na development o yothe ĩna MCA kana ĩna MP. Tũke wauga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ngũnyitaga wega, mbeca cia mũmbunge wa independent rĩ, ikinyaga macinani itatinĩtio. Ndũkahenio nĩ mũndũ, mũikari na mwĩroreri witũ. CDF ĩ akaunti yake ya thirikari, harĩa even the member of parliament tiwe ũkoragwo atĩ the main signatory. Gũkoragwo na CDF manager na gũkorwo na structure ya CDF, acio nĩo maoparĩtaga kĩgĩna kĩu gĩa CDF. Mũmbunge rĩ, Ndĩritũ rĩ, akoragwo gũtindĩka kũrora out of 290 constituencies, constituency yakwa rĩ, ĩ list number cigana, disbursement ĩrĩa ĩkirwo ũmũthĩ rĩ, nĩ iheirwo mbeca icio, nĩgetha ũgakora fund manager waku, mbeca cia arutwo ici, tũgwaka irathi ici, tũgwĩka ũũ. Koguo okorwo kwĩ mũheshimiwa wa kĩama ũtarehete development, no akorirwo cirĩagĩrwo in the CDF office. No ndikuga atĩ nĩ mũheshimiwa ũtinagĩrio, atĩ thirikari ĩ handũ ĩgagũtinĩria tondũ wĩ kĩama-inĩ, we okorwo mekuona mirioni 30 wage kuona. Kĩrĩa kũngĩthiĩ rĩ, disadvantage ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩho nĩ rĩrĩ, ũmũthĩ ndĩ women rep, ndĩna gaf, nĩ ndĩrahũra thirikari kana nĩ ndakorwo tũtiraiguana na thirikari, what will happen? Maybe no delay ya mbeca cingĩgĩkorwo aya angĩ maikĩrio marĩa mbere, we gũikĩrio na gũkũ thutha. O na gũkũ mũtirũ. Mũtirũ, kana ũkorwo atĩrĩrĩ, ndũkũhota rĩrĩ gũteng'era gũthiĩ kũgũthagũtha obici ĩngĩ apart from the Ta rĩu ũngĩkorwo, tareke tũke practically, ta rĩu mũmbunge ũrahũra Kenya kwa ũrahũra UDA rĩ, no heo audience nĩ PS wa thirikari? Nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo. No. Arorie kana nĩ No heo. Tauga atĩrĩrĩ, Ta rĩu niĩ reke heane for example nani. Ta rĩu we rĩ, Niĩ ũrarĩ ndĩratwarĩte ũkĩruma Kang'ata, ũcoke ũng'wang'we ũthiĩ wabici yake ya CC, nĩ ũbatiĩ kũheo maendeleo? Reke ngwĩre ũndũ ũmwe na mheshimiwa Kang'ata, and this is the difference we have ya Murang'a County. Ona andũ arĩa mararaga mũtandao-inĩ makĩruma gavana, wathiĩ okorwo gwaku wodi yaku ĩrarĩo nĩ kĩrĩa ĩrarĩo nĩ, ndirĩ ndona mũndũ wĩimĩtwo. Na namba tu, reke nyambe njokie hau, uga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩ opposition rĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũthikĩrĩrio nĩ obici ici ingĩ. Wa mbere ũmenye atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũheshimiwa rĩ, niĩ ndĩ mũgambo wa Wanjikũ, no ũngĩaga gũthikĩrĩria ti tondũ wa president. Niĩ ingĩkorwo thaa ici nĩ ndona president mahĩtia make, ta rĩu mbeca citũ cia bonathi nĩ iragũire, ingĩkorwo nĩ ndona mahĩtia ma bonathi nĩ iragũire rĩ, ũrĩa mũtui wa macani rĩ, araikanĩrio nani nĩkĩ? Na niĩ ndatuĩkire mũgambo wake, njoke njuge president nĩ waririe ũkĩmake comment kana ũkĩmake address kwĩ Sudan, na nĩkuo macani maitũ mendagio wega, na kuma hĩndĩ ĩyo andũ a Sudan matiratũgũrĩra macani, bonathi nĩ aikara thĩ. Wamena nĩkĩ wĩ president na no gũkũrũnga ndĩrakũrũnga? Nĩ ndikuĩte gũkomena, ndoiga atĩrĩrĩ, nĩ wahũra No nĩguo thirikari, kũrathiĩ thaa no ici, thirikari ĩrĩa ĩho thaa ici ta ũguo ndĩraria. Ndauga weekend. Ingĩthiĩ Ũrarĩ wa kĩama. Yes. Ũrarĩ wa kĩama, no watinda ũkĩrumia thirikari, ũcoke Monday nĩ ũrenda kuona PS kana CS, nĩ ũbatiĩ kũheo audience. Nĩkĩ gĩtũmaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aria kwĩragwo kũrumia warumia thirikari? No. We wĩ mũgũrũki, wĩ ngui, hĩndĩ ĩyo nĩ ndamũruma at a personal level. No niĩ ndĩ Liz rĩ, ta rĩu ndĩrakaga haha na tũkaria, no he maũndũ marĩa nyonete kuma January nginya September rĩ, gwakwa wondi rĩ, kũragĩtwo ciana cigana, kũrehetwo borithi maita maigana mahũre ciana citũ na aciari aitũ. Andũ akwa macani rĩ, mbeca cirathire kũ? Nĩ hatũtereire ikinya. Namba 3, cukuru ciana no kũingatwo iraingatwo. Angĩkorwo andũ nĩ maretwo mathi makagĩre 10,000 rĩ, ndiagĩrĩirwo nĩ kũrũgama ndĩmwĩre ta mũtongoria president haha mbeca ici nĩ ithiĩ hana. Ingĩaria ũguo nĩ ndamũhũra na megũbamĩra gwakwa. No ningĩ no hena mũndũ ũngĩkũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ borithi rĩ, ĩgũtirĩ na mũndũ ũrĩa ũhetwo wĩra ũcio wa borithi. Ta kwa mũhiano ta rĩu haha hangĩgĩa na crime area ĩno gatagatĩ-inĩ ka haha tũikaraga haha twĩ nawe rĩ, no batiĩ gũkorwo arĩ responsible. Reke Nĩ ngũrie president kana nĩ CS kana? Kuma he village elder, mũndũ ũrĩa ũnyitĩte rũhiũ rwa mũico nĩ president. Ũmũthĩ No ũyũ gũtirĩ mũndũ ũrĩhagwo mũcara kũu gwaku. Nĩ kũrĩhagwo. Nĩ No gũtirĩ na sub chief. nĩa marahũrire atumia. Ona ta rĩu gwakwa nĩ kwarũirwo mweri 27, kwarũirwo nĩ borithi ciagĩrĩtwo Mathioya na Kangĩma. Njũrie atĩrĩrĩ, borithi ũyũ rĩ, ahũrĩirwo nũ thimũ aume gwake oke gwakwa? Niĩ no acio ndingĩmoria. Ingĩhota kũria rĩrĩ, aca, ingĩhota kũria rĩrĩ, you see, ingĩũria mũnene wakwa ũrĩa wĩna rũhiũ Okay. na nĩwe president, Sa- nĩgetha ahote kũria base commander wa kũrĩa kwarũirwo Ah, thiĩ gwathiire hau atĩa. nĩ hega. Yes. Gĩcini tũgĩcokere tũkuga ũhoro wĩgiĩ discipline ya rĩrĩ ya kĩama, tondũ nĩkĩ gĩkĩ gĩakinya mĩaka 20 atĩ kĩama kĩrĩ oho? Tũiguaga nĩ kĩahotwo, tũkona nĩ gĩacoka, tũkaiguaga nĩ kwambia succession, anga nĩ hĩndĩ ya anake na baba akorwo ho. Tatwĩra atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ gũikĩria ODM na nderwa anga ngũhatithie tũgĩcoka ũcokie kĩũria kĩu, nĩkĩ gĩkinyĩtie kĩama gĩkĩ kĩa ODM mĩaka 20? Hihi ciama ici ingĩ tũituĩkaga atĩrĩrĩ, ciama cia gũkũ ithondekagwo tarĩ marua, nĩ marua kana mbathi? Ũmũthĩ nĩ mbathi ĩkahakwo rangi ĩgakinyia andũ, ĩyo ĩkaigio, rũciũ ĩkagĩrwo ĩkahakwo marangi, ĩgacenjio tũrĩtwa, ĩgathiĩ. No kĩama ta gĩa KANU gĩtũraga kĩrĩ o KANU yarĩ njogo. Ũgakora ta rĩu rĩ, na Kenya nĩ yacenjio, ndĩ ĩno ĩretwo PLP. Ndũiguĩte ũguo? Nĩ njũĩ. Wakora kĩama nĩ gĩathiĩ kĩrwo atĩ ona Jubilee ndaiguĩte ngate gwĩkwo ngari branding, nĩ njiguĩte kĩndũ kĩu. Lessons learned nĩguo tũkorwo rĩngĩ tau twĩna ciama ta 3 Kenya, tũkorwo twĩna ta ODM kwa mũhiano, na kĩama kĩngĩ gĩa KANU na kĩngĩ kĩngĩ kĩmwe, tũkauga atĩrĩrĩ, ũgũkũrĩra kuma grassroot. Tũgakũmenya ta rĩu China, nĩ ngũthomaga itanaingĩra haha, nĩguo ũtuĩke president bũrũri wa China thĩinĩ wa Communist Party, no nginya ũkorwo ũtongoretie, ngwĩciria, province ĩna mũigana wa kĩndũ makĩria ma andũ mirioni 100, no koneka no gathiĩ tamu 2, no koneka nĩ wakũria. Rĩu koguo atĩ ona ũrĩa president wĩho rĩ, kwĩna andũ ta 5 6 mangĩoya gĩtĩ kĩu gĩake, na ti ũhoro, tondũ makũrĩtie thĩinĩ wa kĩama na makagerio mũkoneka atĩ province ciao nĩ makũrĩtie. Koguo ona mangĩtuĩka president thĩinĩ wa bũrũri ũcio rĩ, hatirĩ thĩna. Tũngĩthoma atĩa? Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Twĩna George Gĩcini, augaga atĩ we nĩ wa ODM, na mahana mũthuri wĩtagwo Wainaina wa Kabaikũ, Lisbo nake arauga e gatagatĩ-inĩ, nĩ UDA na mũrata wa DCP. Nake Peter Mũcirũ arerwo tiga kwaria ũhoro wa ng'ombe tondũ nĩ wacambia nginya iria. Rĩu twambe tũikĩrie tũgĩcokeria ikereka ritũ rĩa mũico thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Mandĩko ma Ngai maiyũire ũrathi ũrĩa ũrĩ handĩka. Mandĩko ma Ngai. Mandĩko ma Ngai maiyũire ũrathi ũrĩa ũrahandĩka. Johana 1. Johana 1 mũrango 2 mũhari 18. Thoma. Thoma. Thoma thoma nĩ ũkũigua ũrathiĩ ũrĩa ũrahandĩka. Gwĩgwatĩra skiza ya rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo ũrathi, hihinya star 860 star 279 hash. No ririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. After graduating, I've tried looking for job opportunities. I've sent several applications, but I didn't get any chance. So now I am working as a mama mboga after missing the opportunity to work in my career field. Nilichagua kuwa mama mboga juu chakula ni kitu watu wananunua kila siku, siwezi kaa nayo. Nikilala kiasi naona naweza rudi nyumbani, and I don't want that. I want to be independent and take care of myself and reach where I want to. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Na no ngĩmũtũmĩra horoscope ndĩendaga ringithania na wa bengi. Manager wa bengi ya Devas kũrathire atĩa nĩgetha ĩringane na ya Nitium? Ĩ rĩu mũtungatĩri we angĩtua itua na mere ũhoro wa horoscope. Mũraika waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kũhehenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarigwe na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe? Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Ũtatũka. Niĩ niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Ĩni tũgĩcokeria ikereka ritũ rĩa mũthia nĩ mwageithio mũno nĩ majipia kũrĩa Huruma kũrĩa mwena wa Eldoret, Rija nake e Naikuru, Mbae Peter mũkĩmũĩ arauga pano njega mũno, hena wakiri wa Homo wa Gĩkũnywe kũrĩa Nyĩrĩ, wakiri wa Ngugi wa Mathenge nĩ maratwĩrorera mũno na andũ aingĩ akĩona ningĩ Professor Peter Mũrĩu no maratwĩrorera. Gĩcini tũkugaga lessons experience yaku ukoe mũgĩkũyũ mwena mũmbingaru nĩ mwaikara mũno kĩama kĩa ODM, no tũmũtare anga wa mweha etagwo no tũmũtare andũ a ODM matirigaga, nĩ mũikarĩte mũno nĩ mwaharia kagogo kahuru mũtirigaga, no ũkĩrora na thutha mĩaka 20 rĩ ciama ibatiĩ gũkorwo ihana atĩa? No tũkorwo bũrũri ũyũ tuge atĩrĩ tũkorwo twĩna nginya ciama ithatũ atĩ ciama ici tũrĩkũragĩria thĩinĩ wacio ta ANC ndionaga ANC ndũngĩheo TNC CCM ndũngĩheo wĩra oro ũguo, ũkoragwo ũkũrĩtio kuma mashinani either kana ũrarĩ rũhonge rwa atumia kana rũhonge rwa youth kana warĩ wakonta regional commissioner, yani wanatungata thirikari ũgakinya kũrĩa rũgongo nĩguo ũkorwo ũgĩtuĩka president. Koguo nĩ ũĩ manifesto ya kĩama, nĩ ũĩ ideals cia kĩama, nĩ ũĩ maũndũ macio. Hihi ĩyo nĩyo njĩra tũbatiĩ gũkorwo twĩna ciama ta ithatũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũtakũrerwo mabengi ndiũĩ kana nĩo mabengi Nĩ megũkorwo magĩtukana kana macio ndũĩ. Mabengi. Mabengi nĩ megũkorwo nĩguo twaka mabengi maingĩ Kenya. Gĩcini. Rĩu nyambe ekĩũria mũthuri ũrĩa wĩtagwo Njawe ekugĩte we nĩ wa independent, no ngwendaga kũmwĩra hĩndĩ ya thigũkũ bamĩrĩ ingĩirwo ithi Mombatha na mũndũ andũ ake rĩ, ũthi kĩhingo-inĩ wĩ ika ũrio ya bamĩrĩ uge nĩ kũmatiga wamatiga, ona mũtumia ndũingatĩte, mũndũ nĩ aingĩraga, ndoragio kũu gwĩtanĩirwo thigũkũ. Rĩu ona wathurwo independent, wathiĩ mbunge ũgũkora ciama nĩcio irathana, koguo ĩ rungu rwacio, na korwo independent nĩcio njega rĩ, hatirĩ bata wa cia hatirĩ bata wa ciama. Na tũroiga kĩama nĩ structures, no ithuĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya tũthuragwo na ciama nĩgetha tũthiĩ mbunge. Twaingĩra mbunge rĩ, tũtigaga gũtuĩka ciama, koguo tũtikũragia kĩama. No gũkũ kĩama ta gĩkĩ kĩa ODM rĩ, wakora nĩ gĩtanaga mũno, nĩ kĩrĩ mbeca iria ma MP marutaga kinya ma MCA cia gũkũria kĩama kĩgĩe na structure, kĩagĩe na wathani mwega. Ta rĩu niĩ ndĩna mĩaka ta 10 kuma ndatuĩka life member, na ndũkũnindi kũnjũria, ndĩna kodi hau ingĩgũtũmĩra ĩrute marĩtwa makwa mothe. Wakorwo wĩ life member kwĩna kĩndũ ũhũthagĩra kĩama kana no tigiti ũgũraga? Advantage cia kĩama kũrĩa kĩrathi na ũrĩa kĩreka nĩ ũrĩkoragwo nacio, ta kũu tũrenda gũthi Mombatha. Tau kwĩ hĩndĩ ũrathiĩte Ethiopia hĩndĩ ya gũthurwo kwa baba hĩndĩ ya Ndiagĩthiĩte Ethiopia kũmũtwara. Ũrĩ ta wa ODM? Ndĩ wa ODM, no though no gwakĩrĩ friendly parties, nĩ kwarĩ arata ake, na ti necessary ya kĩama. Kĩama nĩ tũkwendwo tũmenye atĩ nĩ kĩmerera kĩa mwathanĩre. Ta rĩu mũndũ agĩthurwo cibũ kana headman itũra, nĩ athiaga agatuĩrio akamenyeka ũyũ ahana tũu, matingĩgĩthura mũici wa ngũkũ kana mũici wa iria. Agatuĩrio akamenyeka kana no adeliver message ya thirikari. Nĩkĩo wonaga wathi ha cibũ gĩcagi rĩ, handĩkĩtwo office of the president kuma igũrũ, o ũguo MC oigire haha atĩ nĩ mwathanĩre. Nĩ tũkwendwo twethe kanya ka wathanĩre. Ta rĩu gũtuĩkire kĩrĩkanĩro nĩ chapters rĩ, njoke gwĩ ciama iria ciĩ Mount Kenya rĩ, Mount Kenya register rorwo wega, kwĩna ciama 30, 38, 39, ciama icio ciothe ciĩ Mount Kenya. Ngoiga MCA inyuĩ mũrokire na kĩama kĩngĩ, nĩ iria mũrongereire maĩ, mugĩrambire kũrora ciama iria iho, mũmenye nĩ kĩrĩkũ tũngĩaka nĩgetha tũnyitanĩre. Ona mũgĩthiĩ UDA rĩ, no mwatigĩte ciama, kwarĩ ciama. Koguo mahĩtia manyu marĩ o mbere. Ta rĩu Waihũra angĩingĩra kwĩ ndagĩtarĩ amuone rĩ, athecwo cindano na aheo ndawa rĩ, na nĩ niĩ ngũcokaga rĩ, agĩkinya ngari-inĩ arware mũno rĩ, ndangĩhĩtũka, nĩ oke oe raini harĩa njĩkĩte atĩa, ndangĩũka ahĩtũkĩte. Waheana ngerekano cia gũgĩthondekwo nawe. No kahoma rĩu rĩ, ngoiga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ stabilize ya bũrũri, atĩ tũmenyaga bũrũri harĩa ũrenda gũthũka tũkamenya. Ta rĩu nĩ kũrathũkĩte mũno hĩndĩ ya Gen Z, tũrerwo twĩ traitors. Kũratuĩka Gen Z matingĩmũhe kura tondũ mauga nĩ inyuĩ mwegunire na kĩo kĩao. Gũtirĩ monopoly ya Gen Z. We wĩ nacio mũciĩ, we nacio mũciĩ, mũndũ arĩ ona ciake, koguo na ODM ĩna ciao. By the way, reke nguhe ũhoro wa Gen Z. Bũrũri ũyũ Gen Z, for example, Gen Z cia Ikamba itingĩhe Raila kura, nacio cia Nyanza itingĩhe Mũgĩkũyũ kura, na Gen Z nawe marakiuga o matirĩ na tribe. Andũ marathondeka Gen Z atĩ nĩ mũbira wa Man U na Arsenal, mũndũ agathiĩ gũikia kura ika, korwo maraikĩria hamwe no nyone mena impact, no mũndũ agacoka kwao. Nĩ ũraigua ta maroya kura arĩ wiki 2 nĩ 4,000 Kenya. Nĩ 4,000. Awareness nĩ kwagire gĩthomo gĩa gũikia kura na woi wa kura. Ta rĩu andũ aya meragwo 8.4 matiaikirie kura rĩ, ti atĩ nĩ Gen Z, nĩ kinya andũ agima. Na ũmenye rĩrĩa geography ya gĩthurano ĩkahũtha, ũmenye kura cia Mount Kenya no kũnyiha ikanyiha. He kaũndũ ũgwetire nĩguo tondũ na mathaa maitũ mathiĩte mũno ĩ, na ndona Majibia akĩrũmĩrĩra kĩũria kĩu woiga atĩ Mount Kenya nĩ one third of votes. Ti vote, ndoiga nĩ one third ya current government. UDA. Oh. A third nĩ mũndũ mweherire na makĩongererwo. Ĩ ũingĩ tũrakĩrwo anga twĩ mirioni 7 nginya 10 cia kura. Atĩrĩrĩ, nĩguo njoke hau gĩa kiugo kĩa atĩ rĩrĩa waragania wa ũikia wa kura ũgakinyĩrĩra andũ othe rĩ, tũgakorwo namba 3 kana 4. Ta rĩu ũngĩthiĩ na gũkũ Ikamba nĩ ũgũkora mũndũ ũrathiĩ kilomita 15 agaikie kura. No wathiĩ na haha Kĩambaa ũkoima ũkona tuktuk, ũkona nduthi, ũkona lifti, ũgaikia kura na ihenya. Rĩrĩa kura igakinyĩrĩra andũ wega, atĩ mũndũ gũtuĩke no aikie kura na thimũ harĩa arĩ rĩ, nĩguo tũkona ũtiganu. Ta rĩu ithuĩ ODM gũka gũtwĩra gĩtarũ kĩa Mount Kenya atĩ gĩ kura nyingĩ, tũtirĩ twaigua, tũkĩmohotaga mũgetherera. We nĩ wĩtĩkĩtie, we nĩ wĩtĩ no gũtuĩka nĩ inyuĩ mũtaumĩte ta 2022 makĩria ma kura 800,000 thĩinĩ wa matũra macio ma marĩa Odinga oimĩte, 800,000 matiumĩrire gũikia kura of 8.4 million rĩ, a presidential candidate. Rĩu gũkorio atĩrĩrĩ, okay, akorwo ndagakorwo irebe-inĩ rĩ, motivation o ũrĩa ngũrĩtie Liz, akorwo nake mũthuri ti Odinga ndagakorwo irebe-inĩ rĩ, tondũ ũngĩthikĩrĩria mwena ũmwe marauga me thĩinĩ wa broad base no gĩtũtherere ũhoro ũcio, kana mathondeke atĩ coalition nene makĩria, agakorwo we ndagakorwo arĩ irebe-inĩ rĩ, nĩkĩ akorwo kĩ motivation ũguo ũrageria kuga atĩ kura nĩ ikoima? Nĩ ngomba gũcokerie ngwĩre ciama nĩ gwaka atĩ kĩama kĩa ODM nĩkĩo kĩnene na gĩtingĩaga candidate wa kũrũgama, atĩ we ũroka na gatukutuku andũ mahatĩkanagĩrĩria no mbathi ndĩrĩ na mũndũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ mbathi ĩrĩa nene. Tiga Odinga no ũngĩ ũngĩrũgama kĩama kĩu kĩanyu mekuo njĩra ũmwe thĩ ĩno ndĩrĩ ithenya wa ihũra. Tau candidate rĩ athondekagwo ta mĩaka 10, gũtirĩ mũndũ ũkoima atĩ oro ũguo na arũgame na athurwo bũrũri ũyũ. Maita maingĩ kũratuĩka andũ aya tũrathaka nao aya marĩ oho rĩ, atĩ gũtirĩ mũndũ mũgeni ũgoka harĩ gĩtĩ kĩa president kũringana na nginya mbeca. Ndũragĩcokia, gũtirĩ mũndũ mũgeni. Ta rĩu ngwĩre ũndũ ũmwe, front runner ya 2027 nĩ president nĩwe wĩ mbere, obviously ĩ ithandũkũ-inĩ front runner, aya angĩ nĩ kũrota mara atĩ mwena wa thirikari nĩ candidate yao nũ ona tiga mwena wa candidate kinya wa DCP ODM, front runner wa gĩthurano gĩkĩ kĩroka nĩ William Ruto tu nĩwe president. Haya, Odinga no atuĩke running mate wake? Ĩ ngwĩrire ca nĩ history ĩroragwo. Marĩ na Moi nĩ arũgamire, marĩ na Kibaki nĩ arũgamire, marĩ na Uhuru nĩ arũgamire. Mĩaka ĩyo ndĩakĩingĩha mũno, gĩkĩethaga akĩagire. Atĩrĩrĩ, kaũngĩgũtũra ũndũ ũmwe. Tiga nĩ ithuĩ tũratangatha Raila rĩ, ũyũ no mũthuri ta ũyũ agĩtigera mũtumia ũharĩrie gĩtũngũrũ ndĩroka na nyama, agathiĩ akaga mbeca na akainũka. Ĩrĩ, tamba ũrũgame hau. Atĩrĩrĩ, mũcirũ, tondũ ndona mathaa makwa nĩ gũthiĩ na marathira. Kĩũria gĩkĩ tũroria ũhoro wĩgiĩ atĩ reality ya siasa, atĩ andũ makorwo makĩmenya angĩkorwo aya twaragia na athuri Saturday ndahĩtũkĩire oro ũguo, na angĩkora kuoya mwena wa one term, arĩa angĩ two term, angĩ no term, arĩa angĩ twaria ngĩmoria atĩrĩrĩ, no we nĩ ũrĩ kĩama gĩaku? Aca. Okay, nĩ ũkarũgama? Aca. Koguo wĩke wĩ mũikia wa kura, koguo rĩ ũikare ũrĩa mũikia wake wa kura. Nĩrĩ andũ mekũmenya atĩ ũikagia kura mĩaka 5 weterere, tondũ ũndũ ũmwe twekire na Njenga ithuĩ tũtinegenagia andũ atĩ Liz ũke haha tũtige ngĩmũkũgĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ekĩte nĩkĩ. Andũ acio marĩ andũ mena mĩaka 18 mamũthurire makĩmenyaga nĩ mĩaka 5, kana mathurire mũndũ ũtekũmenya kana mũndũ ũkũmenya. Nĩ andũ mekũmenya atĩ tiga kũhĩtanĩra ningĩ tu atĩ mamenye atĩ andũ arĩa marũgamaga ti andũ akĩgu, that it is interest ti rũthũro. Andũ maramenana, gũtirĩ gĩthurano kĩramenanĩtwo makĩria ta 2022, andũ makamenana na njĩra nene mũno, no maramenana tũgacoka tũikarĩte twĩna Njenga haha tukona principal wao makĩrĩithia ng'ombe na gũkũ tũikarĩte haha tuonete maũndũ maingĩ, tũikarĩte studio ĩrĩa ĩngĩ rĩ tũkĩigua nga president anga arĩ OP, gũtirĩ ũndũ augire no kũgeithana mageithanirie na mũrũ wa Jomo oro gĩthira. Rĩu rĩ andũ arĩa mamenaga kũngĩgarũrũka bũrũri, mwananchi wa Kenya we mwenyewe angĩmenya nĩkĩ athuraga, ndũkae kũhenio atĩ nĩgetha ũthure kĩama, thura mũndũ na wĩigĩrĩrĩki. Kĩrĩa gĩtũmaga wone rĩmwe ngĩhiũkĩrwo nĩ ũndũ wa ciama rĩ, Makauga nĩ ndĩrahũra ciama rĩ na ndĩna right ĩyo rĩ nĩ tondũ wa ciama gũthambia andũ. Mũndũ ũtarĩ ũndũ ekire, mũndũ ũtekĩirie andũ ũndũ arutirwo tondũ gũtirĩ mũndũ ũrutagwo Kenya nĩ gũkorwo wĩ mwega, ũrutagwo tondũ ndũnekĩra andũ ũndũ. Wacoka kĩama gĩoka nĩkĩo kĩrarĩa, ũgathambio ũgacoka ũkuo na ndũna mũndũ no ũrĩa no nĩ aikio mũnanda aima atarĩ ngũkũma aimĩra e mũndũ mwega. Tũgacoka thĩna-inĩ o ũrĩa nĩ ũndũ wa ũrata. Ũmũthĩ ũyũ rĩ ũngĩkorwo president no athurwo rĩ na Kenya mamenye mũno rĩ, president wa Kenya harĩa ndĩrekeire mathabu make rĩ nĩ angĩthurwo tondũ ithuĩ tũgũgĩthurwo rĩ othe tũgũ support thĩinĩ wa bũrũri, ndagĩrĩire gũthurĩrwo ambunge aingĩ majority macio makorwo me maheni. Korwo bunge ndĩkoragwo na majority ona Gachagua ndangĩrĩa impeach tondũ a impeachirwo nĩ ũndũ wa majority. Wa kerĩ ndangĩrĩ gũtingĩrĩ indo cihaicĩte mũno. Ambunge twamaiguire haha makiuga wega mũno atĩ twahĩtũkĩirie SHA, tũrahĩtũkĩirie president, tũrahĩtũkia indo ciothe, nĩ twacokirie macembe thito tondũ nĩo majority merungu wa handũ na gũtirĩ mũndũ enda gũtwarwo disciplinary committee. No korwo president no athurwo mũthenya ũmũthĩ agathuragwo na nĩgetha mwananchi ateithĩke akaga gũthurĩrwo mũingĩ kũrĩa bunge majority nĩgetha kĩrĩa arenda kũhĩtũkia gĩgakorwo kĩna thĩna. Ta rĩu independent yokaga wega mũno tondũ arũgama ũguo aigua ũndũ ũyũ nĩ ũkũhinyĩrĩria mũingĩ ndangĩbũti. Okay, no support gũkĩgĩa na inyuĩ na inyuĩ mũtige gũkama na thara wene mũkĩrũgamio na inyuĩ presidential candidate wanyu independent tondũ ndũngĩwakĩhũra ciama ũcoke ũthiĩ ũkare rũhĩ kũrĩ kĩama. Ona ti ciama hũraga njũria nĩkĩ no ndauga atĩrĩrĩ we warũgama strength yaku rĩ ta mũciro ũrauga ũkũrũgama wĩ independent tondũ ciama nĩ ciaganagia maũndũ. Idea rĩ ũguo nĩguo ũroiga ĩtiguo ũroiga ũrauga ciama nĩ ciaganagia maũndũ kana ithambagia andũ. Rĩu ndĩragĩkũria atĩrĩrĩ ũragĩthiĩ kwara rũhĩ kũrĩ mũndũ a presidential candidate wĩna kĩama nĩkĩ kaĩ mũtangĩkĩrũgamia arĩa mareciria ta inyuĩ mũkĩgĩa na rĩrĩ an independent presidential candidate? Ũtarakĩhoya ndũrĩ mũndũ ũrarũgama gĩtĩ atĩ wĩ independent ũthiĩ ũkamũhoe. Ũrarũgama independent nĩ ũraigua wĩ sawa, ndũrĩ kĩndũ ũramũhoya tondũ thirikari ĩno nayo ĩngĩkũima watho gũtirĩ kĩndũ kĩa mũthemba ũcio atĩ wĩ watho-inĩ na Liz akwĩre atĩ nĩ wa independent atĩ ndekũheo kĩrĩa kĩagĩrĩire atakĩ ndũraheo atĩ ti kĩama gĩkũheaga. Ta ũngĩkorwo ndĩ minister wa UDA rĩ ndaũthikĩria independent nĩguo tuone kĩ minister wa UDA ũcio nĩ minister wa kĩama ti wa Kenya, ũcio nĩ wa kĩama na kĩna katiba kao. Ndakwĩrire ta njĩra atĩrĩrĩ ona ũmĩona nĩ ũretaga ĩno Liz ta njĩra atĩrĩrĩ andũ aitũ magĩthiĩ na mbere debate tũrĩmĩka wega tondũ ĩyo ya independent ngwĩciria tũrĩgwĩtara twĩte mũndũ takũrũria nĩguo tũkĩmenye na twĩte mũndũ ũngĩ wĩ hau gatagatĩ tũranie mũndũ ũrĩ kĩama-inĩ na mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa kĩama-inĩ tũkĩaria ũhoro ũyũ. Andũ mainũkie kĩ tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ ona tondũ andũ maranegena bũrũri ũyũ mũkoragwo mwĩna capacity ya mũkoragwo mwĩna hinya wanyu wa gũthura andũ atano kuma governor njoka na thĩ tigana gĩake rũgongo atĩ kwĩna county igũkinyũkia mũno na kwĩna county icokete na thutha. County imwe ithiĩte na mbere nĩ cia gwa gĩcini tũkeuria atĩrĩrĩ nĩ atĩa no ũgakora maybe ta Gladys Wanga nĩ aretha mũtari Ndiritu Mũrĩithi ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa KRA ũgakora nginya mabũrũri mana gũkũnja no aratara ũhoro wa andũ gũthura andũ atano o ũrĩa marĩ andũ arĩa atano rĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrora kĩ. Wa mbere rĩ ngũgũcokeria kĩũria kĩu na ngũcokeria kĩngĩ ũkũnjũrĩtie ũnjũririe atĩrĩrĩ ũhoro-inĩ wa gũthurana na ũhoro-inĩ wa party auga atĩrĩrĩ Kabogo angĩrũgama arie Kiambu, Kang'ata arie Murang'a, Ndindi arie Murang'a, gavana wa Nyeri arie e wa Nyeri nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu rĩtuĩkaga inegene. Andũ ũmũthĩ niĩ ingĩaria ndĩ wa Kiambu njuge tũgayũre Kiambu na ithuĩ twĩ Murang'a tũrauga twĩ kĩrĩma ithuothe ũcio ũngĩ auge ũguo. Wa mbere twamba kũrehe mũgayũkano na nĩkĩo tũrabatara mũndũ ũmwe ta ũrĩa my brother arauga kĩama-inĩ kĩao kĩa ODM rĩ mathikagĩre tondũ for now ũramũri no arũgame president angĩaga rĩ twĩna mũndũ ũngĩ na kuo gwitũ kũrĩa Mount Kenya rĩ no twĩnake twĩna kĩama gitũ atĩ tũngiuga atĩrĩrĩ andũ acio othe handũ ha manegene he handũ makoranaga in the center makerana haha nĩ ũkwaria. Ona nĩ ũiguaga Sifuna rĩmwe athiĩ kwaria akerwo atĩrĩrĩ ũcio nĩ mũgambo wake ti mũgambo wa kĩama. Nĩ wanyita aragia mũgambo wa kĩama na kwĩ hĩndĩ aragia mũgambo wa kĩama. Koguo nĩ tũgũbatara rĩrĩ take ngũrũnge ta rĩu ta Kiambu maroiga atĩrĩrĩ magakorwo mena kĩndũ 1.5 million okay votes Nakuru magakorwo na ĩmwe ũcio from 800 kwanyu rĩ mwena 600. Na gwitũ Nyĩrĩ ngũcia magana ndiũĩ kana nĩ mana. Rĩu makauga atĩrĩrĩ, ithuĩ ũingĩ witũ rĩ ũnyitĩte kaũntĩ ithatũ. Yes. Kaĩ mũtangĩnyitana mũrĩ inyuĩ kaũntĩ ithatũ, ithuĩ tondũ nĩtwĩiganĩtie tũrĩ kaũntĩ, tũthiĩ tũgetie maendeleo maringanĩte na ũingĩ wa kura. Reke ngũrie, thaa ici rĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa kwanathuranwo rĩ, nĩ hĩndĩ kũramenyekire atĩ kaũntĩ ici no cigayũkanio? Nĩ tondũ kwĩna thũ ya mũgambo wanyu hĩndĩ ĩrĩa mũnyitanĩte. Hĩndĩ ĩrĩa yothe andũ a kĩama gĩkĩ kĩngĩ matũrĩte manyitanĩte me hamwe, matũrĩte marĩtie mũgambo ũmwe. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ndĩritũ, Tũgĩthiĩ gũtiriha. Ĩ, tũgĩthiĩ gũtiriha, niĩ ndingiunga mkono ũhoro wa andũ a Kiambu meikarie, andũ a Nyĩrĩ meikarie, meke ingiumba mkono atĩrĩrĩ, tũkorwo na mũndũ wa kwarĩria. Ithuĩ ona nĩtwendete former president Uhuru wa Kenyatta, no ũririkane atĩrĩrĩ, Uhuru rĩ nĩ beyond, tũtingĩmũrehera atĩ kũnegena gwa Murang'a ngana kwa Nyĩrĩ na gwake. Uhuru athiaga nginya Congo gũthiĩ kũrũĩrĩra kĩhoto na kĩ. Rĩu haha haitũ nĩ tũgũbatara mũndũ ũngĩ ũmwe ĩ ũrĩa wĩna ithuĩ, mũndũ ũrĩa tũthikĩrĩria tũkaria mũgambo ũmwe ũcio ũngĩ. Ũrenda kũnjĩra Kang'ata ndangĩarĩrĩria Murang'a? Ti mũiganu. Ndinauga ndangĩarĩrĩria, no hĩndĩ ĩno tũkoretwo twĩna Tauta maũndũ ma Murang'a rĩ, ũtarakĩbatara maũndũ ma tareke ngũrie ma Ndĩritũ, Laikipia. ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, ingĩkorwo ngirĩte na kũu rĩ, ta rĩu niĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa women rep Murang'a County, ingĩaga kwĩyaria rĩ, kũmenyete ingĩaga kwĩyaria njuge nĩ ũngĩgũthereirie kĩhinga. Ehe, ingĩaga kwĩyaria njuge atĩrĩrĩ, aikari a Murang'a County, Ngai atũiga muoyo rĩ, 2027 nĩ ngoka kũmũhoya gĩtĩ kĩa women rep Murang'a County. Ndanaruta wĩra kaunti ĩyo mĩaka 10, koguo nĩ njũĩ every polling station, nĩ njũĩ ũrĩa gũthiaga, nĩ njũĩ ũrĩa mendaga, na nĩ ndarĩtie na nĩ njũĩ ũrĩa ndĩreka. Na niĩ ngũria atĩrĩrĩ, wauga Kang'ata no arie for now rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũikari wa kĩrĩma ahinyĩrĩirio rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũikari wa kĩrĩma arona ũru rĩ, nũ ũramwarĩrĩria? Tiga Rigathi wĩyumĩrĩtie agakĩambĩrĩria gũtuĩka mũgambo wa andũ rĩ, tũngĩkiuga nũ ũngĩ ũramwarĩrĩria? Gĩcini, ndacemania na atongoria kwanyu maroiga atĩrĩrĩ, nĩ merire president ndiũĩ kana nĩ waiguire atĩ akĩmeta thingira wa iregi rĩ, ama-addressage ta region, no harĩ mũndũ wothe ũrenda kũhoya kura rĩ, akĩhoya kura Kenya, kana nĩ Matiang'i, kana nĩ Akalonzo, kana nĩ othe, agĩũka ahoe kura ta arahoya region ĩ iki, tondũ marauga atĩ mena ũingĩ wa kura na nĩ unique harĩ mabataro mao. Wa mbere ndĩmwĩrĩre haha, nĩguo tũtirihe. Ndĩmwĩrĩre haha, ndahũrirwo thimũ nĩ my MP warĩ Mũru Kĩragu, akĩnjĩra rĩu gĩcini tuona Raila nĩ okaga State House rĩ, o nawe thiĩ ũgoka, na nĩ ndathire. Atĩ atĩa? Gũcoka? Yes. Wauga atĩa? MP anjĩ ahũrire thimũ personally, twĩ ndũgũ nake, akĩnjĩra ona Raila nĩ okaga gũkũ, wĩ ũkũrega wĩtaũ. Ngĩkĩmwĩra ũhoro ũcio nĩ ngwĩciria, tondũ onani ndĩ wa media, na rĩrĩa gwakinyire ndakinyire kũu thaa 11 sharp. Thingira wa iregi? Ĩni, na kũngĩgakinya thaa 3 nĩ warĩte breakfast? Ti ona ndiarĩire. Andũ arĩa mendoragĩra haha TV-inĩ nĩo marĩ kũu 90% arĩa matwĩroragĩra. Na moinũkirie kĩ? Niĩ ndiarĩ kũinũkia, ndarĩ kũgĩra. Harĩ ũhoro wa kũinũkia na kũgĩra. Mwagĩrire, moinũkirie kĩ? Niĩ ndainũkirie ũhoro na ũcio nĩ tũrĩaria nawe. Ũhoro wa Kiambu gũtuĩka region nĩ time bomb. Right now kuma Muthaiga kinya Ndumberi nĩ hakwo ndueo. Dual carriage. Dual carriage. Na Kiambu within the next 5-10 years gũkorwo na milioni cigana? Gũtirĩ kũndũ kũra develop ta na rental houses ta Kiambu. Waigua kwĩna 1.5 rĩ, matandatũ ti maitũ. Nĩ magũkoma? Gĩthũrai, Rũirũ, Thika, Gĩkũyũ, tũtirĩ aingĩ ũguo. Ithuĩ nĩ andũ tũnyitĩte kĩ? Tũhostĩte ũgeni. Na tũrakĩmera mũtige gũgĩũka mũno ningĩ, oyagĩrai kura Nairobi, nĩgetha nakuo tũgagĩthura mũndũ ũrĩa tũre. Thank you mũno. Asante sana. Ũndũ ũmwe wa confirm wauga atĩ baba nĩ mwega, atĩ icio ingĩ nĩ mĩhuhu. Tuma na Liz Mbugua kuma kũrĩa nĩ Kĩnyona, kũrĩa Murang'a County. Tuma Peter Mũcirũ kuma kũrĩa mũndũ wa Arari. Ĩ bara nĩ ĩrambĩrĩria gwaku? Aca. No ĩgũterako. Ndigwĩciria ndĩngĩakwo. Ũũ ndakinyĩte haha kũmenya ũhoro wa barabara. We nĩ kuonania tũraire kũu. Ndũki ona kambĩ. Ũraire atĩa? Nĩ bara ĩrĩkũ mũraria ũhoro wa bara ĩrĩkũ? By the way, no mũrendia matharũ. Matharũ no tũrendia. Ah, matharũ No nĩ bara rĩ, ekũmenya. bara icio gĩcini arauga rĩ, nawe ndakoragwo kũu rĩ. Rari gũtirĩ bara ona ĩmwe njake na gũtirĩ ĩrakwo, no manyitagĩra ya mau mau nĩo othe matũraga maraũcana. No ningĩ no wega kuga atĩrĩrĩ, kaĩ mũgĩthura handũ mahana atĩa? Nĩ gũthura Tondũ akorwo ciama. kuma 1963 Yes. nginya ũmũthĩ rĩ, na mũtirĩ mwakorwo wa bara rĩ, ĩrwo na inyuĩ mũrĩ andũ a gũthekerera. Nĩ gũthura ciama. Oh, nĩ bara kugaga na Rironi Mau Summit. Oh, yeah. O, Rironi Mau Summit. Ũyũ akoragwo na kuu gĩcagi thĩinĩ ĩno ndangĩmenya. Thank you mũno. Tuma na Mũngai Gĩcini, John Mũngai, Mũngai Gĩcini nĩ wa kĩama kĩa ODM, ODM gĩkũngũĩra mĩaka 20, Liz Mbugua kuma kũrĩa mwena wa Kĩnyona, na ningĩ Peter Mũcirũ kuma kũrĩa mwena wa Rari. Aroma 12:9, wendani wanyu nĩ ũkoragwo nĩ ũrĩa ũtarĩ ũhinga. Ũthũragai ũndũ ũrĩa wothe mũũru, naguo ũndũ ũrĩa wothe mwega mũkĩũrũmagie. Endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũrĩ na wendani ta wa ciana cia ithe ũmwe, na mũndũ nĩ atĩage ũrĩa ũngĩ gũkĩra we mwene. Tũgũkorwo twĩ nawe ningĩ hwainĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ, o tũgĩthiĩ na mbere kũrora maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Kũrĩ we ũreĩta mũndũ mwĩthĩ, tonya thĩinĩ wa ng'enda, gwĩ free courses, no ũthiĩ Google, no ũthiĩ Microsoft na kũrĩa kũngĩ, o andũ tondũ gũtigathira na rũciũ, wĩũrie ũgĩkinyia mweri ici 10 nĩ ũgakorwo wĩkĩte gĩtagwo self improvement, ũgathoma kaũndũ na maũndũ mamwe marathiĩ na mbere nĩ maũndũ megiĩ artificial intelligence. Yuthi ĩmwe ndacemania nao marangĩre maranjĩra atĩ wĩra ũrĩa mararuta rĩu ona matirabatara thirikari, tondũ courses iria marabatara nĩ kũrutĩra mawĩra na makeyonera kĩndũ. Koguo no wega ona kwĩna inegene ta mũndũ mwĩthĩ, ĩno nĩyo generation yanyu. Kwĩna nginya kĩndũ gĩtagwo generation AI, maũndũ matiganĩte maingĩ ũngĩthoma, na nĩ tũhũ, gũtirĩ kĩndũ ũrarĩa no gũtonya no bado. Kũrĩ aciari, we wĩna mwana mũ Gen Z, ũrĩa mwana waku smartphone na ũcoke ũmũingĩrĩrie kĩndũ gĩtagwo dedicated internet, o network ĩrĩa ũkĩoya, reke mwana ũcio one maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ, nĩguo agĩa na kothi ĩgũkorwo ĩrĩ kothi ya kũmũteithia thĩinĩ wa marketplace. Mũgĩe na mũthenya mwega.